hindi ya mirurungano ya mwaka muthiru itanyitwo kuhaneka kiumia giukite. Nigerie kurora kihoto kiria kiagirire manine mathina maria meku kwa ihinda riri tondu mwananchi wa kawaida wa mbere ni muhinyiririe. Andu-ini ha mucii wa Utugino Tana Inoro FM njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akuĩte thutha wa kĩrĩa kũrerĩkana nĩ kũhĩnda njohi cia ibango mwena wa Gaitegi Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũcokire kuonwo nĩ andũ a itũũra mũgũnda-inĩ ũmwe wa kahũa mwena ũcio, makiuga kũronekana ta rĩ kũgwa agũire na hinga na maniũrũ nĩ ũndũ wa tĩri, kũraremirwo nĩ kũhihia nginyagia akua. Mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mwena wa Gaitegi Gatanga nĩkuo aikari o rĩngĩ gũkũ Gatanga matũngĩtwo nĩ kĩmako gĩa gĩkuo kĩngĩ kĩa njohi cia ibango. Gũkĩrĩkana mũndũrũme ũcio wa mĩaka ya gĩtagatĩ-inĩ araumĩte kũnyua njohi cia ibango mũrĩmo wa Chania, no akinya haha arahotererio. Tondũ rĩrĩa monire mwanake ũgwĩtwo Gĩtaũ mũrata wakwa agwĩte haha, mokire mũciĩ mona ithuĩ tuona mũndũ ũkomete gĩthaka-inĩ na tũhakikica tuona nĩ mũkuũ. Rĩu niĩ gũka ndokĩra wĩira nĩ mũndũ ũyũ ima mũkuũ. Twarora tuna mũndũ nĩ kũnyua aranyuĩte mũrĩmo ũrĩa nĩ kũringa araringaga, na angĩringa gwĩciria harĩa aratindĩrũkire aragwa, aragwĩra handũ maniũrũ marathira marethinga tĩri-inĩ, araremwo nĩ kũhihia. Ereco oiga atĩrĩrĩ ũyũ mũndũ nake Peter amwĩra karĩ therũ, aca ti therũ, karĩ ũ, nake ũyũ oiga atĩrĩrĩ nĩ Gĩtaũ wa Mberi. Na ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ gũkũ Gatanga kwanjia o mĩena ya Gatũnyũ, Mabanda na Kĩrwara gũkoretwo kwĩna mbu ya njohi ngananie na makĩria Karũbũ, kũrĩa ona ica ikuhĩ ona ciana cia thukuru wa mũthingi wa Rwaitira cierekanire gucama njohi monete mĩnyore-inĩ rĩrĩa marengaga nyeki ĩhithĩtwo rũgiri-inĩ rwa thukuru. Andũ matige na njohi tondũ mũndũ ũyũ ũrĩa tũmuonire nĩ ta handũ arathiĩte aranyuaga njohi aroka aragwa hau arerigwo araga mũndũ wa kũmũteithia. Mwĩrĩ wa mũkui nĩ woetwo nĩ maabitha borithi a Kĩrwara na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kagothika. Komanda wa borithi Gatanga akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. Na hau kabere wathani wa matũũra na nginya borithi makoretwo makiuga nĩ marũĩte na njohi ĩrĩa yatũire ĩrugagĩrwo rũĩ-inĩ rwa Chania, no rĩmwe nĩ magĩaga mũhĩnga wa arĩa manyita gũcoka kũrekererio na bodi ya thĩ na mauma magatwarithia na mbere waganu wa ũrugi wa njohi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Gaitegi Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na riboti ya Joseph Wachira nĩ yagũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwendere ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũmenyerera mũno. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thaburi 150 mũhari wa 6, kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Na nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na o tukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri, gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Ũtukũ wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathoro mũndũ. Inoro gene motare Inoro FM Inoro
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 150 mũhari wa 6 kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova na nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na otukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Hutia mũndũ ndũgetigĩre wĩna wakarĩndi wa ndeithi na Mankush ndũngĩarĩrio na mũndũ mũhutie. Hutia mũndũ ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rihaso.
kũririkanwo ciroko unoko kĩngĩoneka wenda kĩndũ gĩa kũririkanwo ciroko unoko kĩngĩoneka cironĩrĩirie gũkinya cirongwĩhotora kinya kinye cironĩrĩirie gũkinya cirongwĩhotora kinya kinye mutumia ciroko unoko ngionekera wenda muciĩ mwega mutumia ciroko unoko ngionekera wenda ũtonga mwega muthuri ũyũ ciroko unoko ngionekera wenda ũtonga mwega muthuri ũyũ ciroko unoko ngionekera cironĩrĩirie gũkinya cirongwĩhotora kinya kinye cironĩrĩirie gũkinya cirongwĩhotora kinya kinye rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Shilo na rũinĩtwo nĩ Mankush. Wenda mũciĩ mwega Shilo no ũngĩonekera, wenda wĩra mwega, mũthuri mwega, mũtumia mwega, maũndũ mothe mega maumaga Shilo na hau Shilo nĩho tũkoragwo tũigĩte kĩoneki gĩa tabarĩra ya hutia mũndũ, tondũ hutia mũndũ tũkorwo tũrongoreirie mũno gũtigĩra mĩciĩ nĩ yarũgama. Thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndeka 49 wĩtagwo mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Nĩ Saturday tarĩki 21 mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2025. harĩa hothe ũrĩ karibu sana watindate wa matha nĩ gĩthaa kĩa hutia mũndũ ĩra mũrata ere mũrata atĩ gĩthaa kĩrĩa wendete kĩa University ya mũtũrĩre nĩ gĩakinya. Na twĩ live mwena wa Facebook itũ ĩtagwo Inooro FM, koguo othe ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora njeci mwena ũcio ta ũguo tu. Mwena wa YouTube ona kũu twĩ live page itũ kana channel itũ ĩtagwo Inooro FM, X nĩ Inooro KA na TikTok nĩ Inooro FM. Nyũndũ SMS kana ndũmĩrĩri nguhĩ thiĩ kũrĩa gwa 22989 reke tũmenye we ũrathikĩrĩria hutia mũndũ mwena ũrĩkũ, kĩũria gĩthĩ ũkorwo wĩna kĩo ũngĩenda ũkorwo gĩteithĩrĩrio nĩ Mankush mũtambo-inĩ no wĩikie mwena ũcio. No berenda ya kĩrĩa kĩhũthũ mũno harĩ we mũthikĩrĩria, hihi no wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, gũtwara kĩwanja-inĩ kĩa ndege ona kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Tũkũreheire Wigo na Wigo nĩ njĩra njega thũrime na ĩhokekete ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ wĩta customer nĩ ũraheo cashback rĩrĩa wathiĩ thabarĩ na Wigo. Thiĩ thimũ-inĩ yaku download app ya Wigo na nĩ kuma Play Store ona kana App Store ona kana tũmĩrĩtwo Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no caba Wigo. Let's go. Mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa kiumia kĩnene mũno Inooro FM kũrĩ we mũikari wa Kĩrĩnyaga. Tũnyitanĩre nawe tũhoe Ngai na tũgoce twĩ hamwe. Tũragocera kũ nĩ kanitha-inĩ wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga na kwa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũ ĩregendare thiuga ikinyia tũthathe Ngai witũ twĩ hamwe na ũcoke ũcemanie na memerekia wendete kuma mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Mũtukanio wa nyĩmbo ũnengererwo nĩ DJ Mark George Msapiri. Nĩ kiumia gĩkĩ kĩrakia rũciũ rũrũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Thiuga ikinyia tũgoce Ngai tũrĩ hamwe. Ũcoke ririkane bado nĩ weekend
ciukaga na maundu maingi ciana cie muciĩ wa midterm kindu gitagwo rembesha maisha nĩ cokete na igacokereria na mũrumo mũnene nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yaguthakaria mũtũrĩre makĩria wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa tabara citũ ciothe ũrabatara kũhũra namba ĩno *272*1# *272*1# namba ĩyo ndĩrĩhagia ona 10 rumĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũnengererwo ũcoke menyere mbeca maisha nĩ hĩtũkie na igathũrimwo nĩ BCB license number 19 mũthako timwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nayo bettinga no kũrĩ meciria thaka na woigĩrĩrĩki thabarĩ citũ ciothe irabangwo nĩ View mehaha gũtigĩra kũndũ kwenda gũcera Kenya na kũraya na Kenya nĩ mahũthĩrio maũndũ ndũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũmarĩria kwĩtũkĩra 0703254254 0703254254 kana ũkwenda gũthiĩ Kenya na kũraya na Kenya ũkwenda gũthiĩ Mombasa Masai Mara gũthiĩ South Africa gũthiĩ Dubai gũthiĩ Canada kũndũ guothe ũkwenda gũcera cerio nĩ andũ metagwo View Travel oro rĩngĩ mahũrĩre thimũ namba 0703254254 View Travel magũbangĩra thabarĩ yaku we ujienjoy. Karibu sana njĩtagwo Wakarĩte wa Ndeithi na niĩ ndĩ mwega ngendo ngamenyererwo na ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ĩni kamenyera ngoro yakwa wega. Yes, so I'm fine. How are you? Umenyereirwo nĩ Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ũguo na kũrĩithio nĩ mũrĩithi ũcio Yesu Kristo na no nĩ ũĩ problem itũ ya no batoke gweta kiugo mũrĩithi na nĩ ngwenda athikĩrĩria itũ maigue mũno nĩ kĩrĩ different mũno gĩa kĩrĩkanĩro na gĩa gũkũ tondũ ngũrani rĩrĩ mũrĩithi wa kĩrĩkanĩro rĩ aumagwo thutha nĩ ng'ondu tondũ nĩ ũramenya harĩa aracitwara harĩa hena nyeki nduru mũrĩithi wa kamaeri atongoragio nĩ ng'ondu nĩwe ũrũmagĩrĩra ng'ondu so he bata tũkũrane rĩrĩa twaragio ũhoro wa Bible ũkamba kũmenya yandĩkĩirwo kũ tondũ nginya Biblia nĩ yugaga atĩrĩrĩ ng'ondu nĩ ciguaga mũgambo wa mũrĩithi nacio ikamuma thutha nake agacitwara cieni-inĩ iria inyeki nduru no rĩu gũkũ witũ rĩ ng'ondu nĩcio itongoragia mũndũ ikamũtwara kũ mũgũnda wetu na agathiĩ tondũ nĩkĩ atarĩ hatirĩ kĩndũ gatagatĩ ka bata niĩ njĩtĩkĩtie nyamũ yothe ĩgwaku rĩ yagĩrĩirwo ĩkorwo ĩgĩkũigua na gũgwathĩkĩra twarĩ ng'ombe itũ yetagwo Kairĩtu na mami rĩ arũgama akameta Kairĩtu kangũkame ĩkambata ĩika ĩgoka mami angĩathire baba atuĩke nĩwe gũkama haro ĩrĩa baba na Kairĩtu Kairĩtu gĩthiĩ tambũraga mũthee Yetaburite. Koe mami. Na ndakwĩra andũ aingĩ arĩa tũrarĩrio mũthĩ nĩguo kũhanda ti arũme aingĩ moyo nĩ ng'ombe nĩ ũguo nginya ngui na nĩ akoragwo a man's best friend. It is no longer no ngui nĩcio arũme gũkĩra atumia. Ndikamenererie ningĩ mũno. Ũngĩkona ngui ĩ riko-inĩ ĩhĩngĩcithanĩtie magũrũ ũguo rĩ kĩruta rũrĩmĩ ĩrarethera riko rĩ menya mũthuri ekũu. Nĩkĩ? Tondũ nĩkĩ iguaga? Mũthuri na ngui tiga gũthondeka nĩ ngui igĩrĩ. Aca ndwagĩrĩirwo nĩ kuuga ũguo nĩ wanjĩka ũru mũno tondũ athikĩrĩria aitũ matirona no wanjĩka ciara igĩrĩ atĩ nĩ ngui igĩrĩ ti ngui igĩrĩ. Haya Wakarĩte ũgĩkona mwana akĩrĩra barabara rĩ ndarũmĩrĩire ithe. Aca arũmĩrĩire nyina. Ndikana nyina. Nĩma arũmĩrĩire nyina. Na nĩ nyina ũramũtigania. No kayo na nyina amũtigania. No arehũgũra akona kono karoka gakĩrĩra. Karũmĩrĩire nyina. Atumia Ngai aromarathima. Nĩ hinya wone mwana bara. Nĩ hinya wone mwana bara arũmĩrĩire ithe. Akĩrĩraga. Mũthuri bara arũmagĩrĩrwo nĩ ngui. Nĩkĩ? Tondũ ũrĩa citirakĩrehera baĩti.
Mũthuri areagĩra ngui mahĩndĩ. Nĩkĩ arũmagĩrwo nĩ ngui? Mũtumia areagĩra mwana irigu. Ona kaba arehe kĩenyũ. Augaga tũtũ wĩ mwana ndũnyitagia ngotho. Rĩu nĩ Gĩkũyũ ndũgĩkĩmenya. Rĩu rĩ nĩ ngwenda kwamba kũheana pole. Kĩnyambe ngũgeithie mwega. Ndiũĩ. We wandora ũrona hana atĩ. Ndũrĩ na ũru ngĩra. Maũndũ mamwe tiga ũtinde ũkĩũria. That's waste of time. No menye twandĩkĩtwo nĩ Inoro. Kũu nĩ gũthũkia mathaa. No nire ndĩ mwega na ndĩ smart na ndũnanjĩra. Coke rĩu wanjĩrie kũnjũria kana ndĩ mwega wa Karĩndĩ. Na thikĩrĩria itũ nĩ moĩ nĩ ũnjogothaga. Ona he mũndũ ũranyandĩkĩire message wĩre wa Karĩndĩ ndagacoke gũtũthũkĩria program na kũnjogotha rĩrĩa kwanja gacikĩte. Rĩrĩa mũrĩga tiga kũnjĩria gatikandondoke. Mankuci thayo. Ĩra. Akaigua nĩ wageithĩka. Karĩndĩ nĩ nguĩrĩirwo nĩ maitũ. Oh, pole sana. Pole sana. Etagwo Neri wa Boy Cover. Wa kũrĩa njiarĩirwo kũrĩa Gathĩga. Pole sana. Mũtumia ũcio nĩ ahurũkĩte. Ũmwĩtaga maitũ? Nĩ maitũ tondũ rĩu rĩrĩa aciari akwa makuire rĩ mũthuri wake Kaba mũtigaire rĩ nake rĩ nĩ manjohire ta mwana wao na ngĩtuĩka kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ kũu. Ona Kamau tũmwĩtaga Gate anjĩtaga Big Brother. Tondũ ndĩ wa mũciĩ ũcio mũno na tũkamũhurũkia Tuesday. Poleni sana. Poleni sana. Na still rĩ nĩ ngwenda kũhe pole ingĩ. My cousin, my cousin wetagwo Kang'ei. Wa haha Kĩhingo. Brother yake rĩ nĩ arahurũkire. Na etagwo Doga. Pole sana. Andũ a Kĩhingo othe mamenye kũu nĩ kwa family citũ. Tondũ Kang'ei nowe Kang'ei guka mwĩtaga Maganjo. Na nĩ ithe ũmwe na Gĩthĩtu ũrĩa ũciarĩte baba. Rĩu no igua nĩ mbarĩ citũ. Nĩ mbarĩ cianyu. Ona mbarĩ yanyu ndũngĩmate. Na koguo ndĩmere Kang'ei na family yanyu yothe. Poleni. Na Mrs. Kamau mũgĩe na thayũ. Kahinda gaka karitũ. Na ũmũthĩ rĩ nona ngĩũka haha ndinaingĩra mũciĩ. Wauma wako? Ndauma Ngegũ. Umire mũciĩ rũcinĩ? Nĩngũkwĩra kũrĩa thire rũcinĩ. Rũcinĩ nyambire gũthiĩ kĩama gĩa thuri kũrĩa ciraini ya Gathĩga. Tondũ wĩ mũthuri. Tondũ ndĩ mũthuri. Na chairman witũ Kamau wa Miki he mũthĩgi na ndarĩria athuri. So wĩ mũthuri mũkristiano? Niĩ ndĩ mũthuri mũkristiano. Na ndaringa ici igĩrĩ. Matakanua. Soda. Tiga gũkoragwo wĩna meciria mabuthu. Waringa ici? Ndaringa soda cigana na athuri othe rĩ nĩ maramenya ũguo. Haya. Ndacoka ndoima hau rĩ ndacemania na Jomo wa Nyathira kũrĩa Ngegũ. Onake no mũthuri? Ngegũ nĩkũ? Rĩu ndaima hau Ngegũ rĩ nĩ kwa Jomo wa Nyathira gwĩtagwo Ngegũ. Nona nĩkuo arereirwo na nĩkuo arutĩte mũtumia wake. Mũtumia wake nĩ best yakwa Pesh. Pesh nĩ my girlfriend. Rĩu na twagĩtinda kũu kwa mũthuri wĩtagwo Nomi. Nomi mũirĩtu wake rĩ na matikaraga gũkũ maikaraga Majuu. Nĩ egũkĩte kũracĩrio. Nona twatinda kwa Nomi. Rĩu twaima kwa Nomi rĩ mũndũ rĩu angĩũka rĩ nĩ Njenga Ũspidi wa Kareni. Nĩkĩ arenda? Atethi gwake Ngaria-inĩ. Bauma gũkũ kana ũtokĩte? Ta makanyumĩte kwa Nomi na kuma na Kĩrũma ona gũtuĩka ndinarĩa. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũkũringĩte rũcinĩ. Nyamũ iria igĩrĩ. Nĩ thĩna na irio cia iruga nĩ ũndũ wa spices. Nda yakwa nĩrĩ problem ya spices. Nyendaga kani. Ningĩ ona kĩrĩa igũkũra rĩ. Ndũkagerie kũhana tũraikia umbuthĩ. Ndingĩgeria umbuthĩ gĩtharĩ-inĩ. Rĩu twagĩtinda kũu na Jomo. No kani ndũkagĩthĩka raithi. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndĩna program ĩtegũkenia andũ aingĩ. Mũthikĩria ndagũkena ũmũthĩ? Ti aingĩ megũkena.
na igiri ni mekurara na bara tukirikia thaa thita mekurara na bara ngoro-ini ciao to ndiraria turathoma sentence imwe tu kiugo kimwe by the way thĩinĩ wa Bible nĩ kiugo tutongoria thĩinĩ wa program itu na gikoragwo thĩinĩ wa Thama 20 Thama 20 muhari wa 14 Thama na githungu etagwo atia Exodus nĩyo ĩtagwo Thama 20 nĩ ibuku rĩa kerĩ waima Genesis ukaga Thama wakarinde no akimenye tatari Thama 20 hau nĩo tũrambĩrĩria ũmũthĩ rĩu mũthikĩrĩria ũrĩa ũragia twathoma harĩ ndakatinde agĩtũria kana nĩkĩ tũreka ũmũthĩ rĩ hau nĩho tũrathoma na njĩria andũ namba yakwa na yo mere ya SMS ta mere ya SMS nĩ 22989 na yakwa ni 0723 90 5852 na ti ya kuhura thaa ici mundu wina kindu gatagati ka matu ni message kwandika ndumiriri kunyandikira ndumiriri ti kanona mambiriria kuhura ni kiria ni gukorwo mundu ena pumpkin full of mucus na ni uru muno atavika na baku nereko on top of the neck 0723 90 5852 na ngwire ndumwe gutiri andu hete gitio ta thikiriria itu yes thikiriria itu thikiriria itu ni andu avata matige kuhura thimu na ni mari adabu na ni ndimendete muno na mbeo nguheanaga ni undu wa message riu kuguo we urahura ri gwiciria ni mistake uragire kugia thimu haya riu ri umuthi ni githomo na twauga tukirikia hena andu mekurakara na umuthi tutiri mundu turakenia no Biblia yugaga ruithia kirimo kiumburo no ni gigakena thutha-ini ruithia kirimo kiumburo no ni gigakena thutha-ini ni wagithio ni MC Gashuhi between ri kwaje ni muthuri nyerete muno na ni Gashuhi between nginya thimu yake kirite baba wao yeah screen saver kako kirite baba wao wow he is a good man yakugeithia sana yes tuthome Thama 20 muhari wa 14 ni undu wa mundu ukwandika na githungu ni Exodus chapter 20 verse 14 yeah Thama 20 muhari wa 14 ndukanatharanie yeah ndukanatharanie wathoma uguo ri andu mekuigua tari kiugo kia nguku ndukana githarie kana kia ng'ombe thomore handikitwo atiriri ndukanatharanie ndukanatharanie yeah hena ngurani so Thama 20 muhari wa 14 ndukanatharanie yeah reke ngwire wa karindi akorwo gwi kindu kininite arume a gikuyu thaici ni gutharia ni magukuigua muthi no igua mahoria no nyita ako kuri kindu kininite atumia a gikuyu ni gutharania nona Ngai ndarauga ndukanatharanie tondu ni ekugia murimu ndarauga ndukanatharanie tondu ngoma ni ekugia murimu aca Ngai ndarauga ndukanatharanie tondu ni ukumuhirira mwari ihu wakarindi akorwo gwi karima kendiru ni kau na wakarindi mundu wothe utharagia nda developaga financially kimuhuko ni guthirathiraga ni undu wotharia tondu utharia na muhuko ni ikonainie ndirenda gukwira atiriri utharia ri ni ta kirima kiraingira kiguo niguo daimono cia mithemba yothe cingiraga thiini waku riria uratharia uria uratharia noguo ki noguo uraingirwo ni daimono cia mithemba mingi no akarindi ngwire kaundu kamwe utoi na ni ngwenda ukamenya haha taru kehuthire Jomo Nyathira ona murata wakwa Jomo Nyathira agithi kuhikania ri ahikie muiritu ukometwo nake ni arume 20 ri
ahikia mutumia wina DNA different 20 thiini wake. DNA tofauti. Tondu one release of a man in a woman it transfers the DNA of a man hede ciothe na nikio wonaga wakarindi no muciare kana na muthuri waku gakorwo kana kauri DNA ni yaku no uthio ti waku tondu kakuire DNA yo uthio wa mundu ungi watuaga nyeki au akwira. Okay, Jomoni ahikia mutumia ukometwo nake ni arume 20 nie nani wakarindiri wathi wa muhikira asa riu nie nani wakarindi ndahikio ni muthuri ungi ukoretwo na atumia 50 hau naho riu DNA icio ciothe itukanite ri igatuma mwana ena DNA yanyu no uthio na mikira ya maundu ni ya njaru ya mwari nayo ndio kanona ndiranyita wega na riu ngai akuiga atiriri nigetha urute kindu original ri tariu ithu areria magui ri tugaga pedigreed iyo ni breed riu wi haria iguru biu ni breed ni uramenya coco wa ngui iyo na guka wa ngui iyo tata bari cia ngui iyo tariu nguka kugura ngui gwakwa ri nguneaga nginya kandi my dogs are pedigreed nona na ndingitikira ithe wa ciana ici agacihira ihu riu ngui ithe ndingicira ihu ndingitikira cietiekaga incest ni njui gutofautisha niki tondu ndenda ku maintain pedigreed naguo utharia ri utharia wa karindi ri wambaga ku drain mundu muhuko tondu ukagia na ndiro nginya cia ndiro urathondekete kindiru keivane ugatharia gigakorogocokana na gigathira urari na biashara nene ukajia gutharia na iretua wira waku ugoka uguithitie nyonyo cigacuha nginya aria maguthiurukire makuiguira tha urari muthuri wihandite utonga wa gikuyu uninitwo ni utharia kanyamo kau ni gutharia nikio ngai haroiga atiriri riathani ria mugwanja ndukanatharanie ndarakwira uguo tondu ni aguthuire arakwira uguo tondu ariri tondu wa Proverbs chapter 22 verse 14 iyo ni thimo thimo uburia Biblia gatagati ucoka uthi na mbere Biblia ndakwira wahinga uguo tarora no ndahinga uguo wahingura gatagati mundu imagirira thaburi ugacoka mwena wa urio kou ni guthie thimo riu nona na Isaya wathie thimo ri tatiga uigue thimo 10 na thimo 22 athuri marakarire 22 umuthi ndirenda arata athuri marehire thina umuthi ndirenda arata maragithie nginya bedroom umuthi ndirenda arata makiuga ma radio macio thimo 22 verse 14 thimo 22 verse 14 iyo ni Proverbs 22 verse 14 iyo igatia tunua twa aka akwene ri ni irima iriku muno wanyita tunua twa aka akwene ni irima iriku muno mundu murakarire ni Jehova ri no agwe thiini wario hamwe na mbia ciake na utonga wake na family yake na ciana ciake akagwa thiini wa irima ria mundu muka tondu mundu muka ri kanua gake ri na ni muka wakwene ti waku nona ti waku ndenda gutara gikuyu gitu kiria giothe kirathikiriria haria kiranjigua wenda gutonga kuma umuthi ndenda wike undu umwe uriku stop that hole ni makuhota wakiuga uru mankus meketea tigana irima riu athuri meketea tigana riu niwe mathikiriirie na ndenda gukwira wakarindi mieri 6 igithira uria uranjigua umuthi na tigane na kuma umanja guthie gutonya irima riu kana atia kuma nja guthie gutonywo irima riu turaririo the you will see a difference. Look at me financially kemuhuko
kimuhuko mwako waku wakaga nĩ warũgamire ndwarũgamire nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ aca wakarĩndĩ warũgamire tondũ we no tonga waku rĩ mwagũire mũtaro mũkĩingĩra kanua-inĩ na mwagũire mũtaro ũcio nĩ ũndũ wa kũrakarĩrwo nĩ Jehova tondũ nĩ augĩte ndũgeke atĩa ndũgatharanie o harĩa twanjirie na ĩyo nĩyo subject itũ tiga gũtharania my brother nĩ ũkwĩnina you are going to finish yourself na ngoma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ahũthĩraga kĩũru mũno weapon ya shaitani ĩrĩa nene nĩ ũtharia hau nĩho weakness itũ ithuothe ikoragwo weakness itũ ithuothe nĩho ĩkoragwo wakarĩndĩ nona na nĩkĩo wonaga ona twarĩkia program niĩ ngũtigaga gũkũ ngathiĩ ngari-inĩ cui ũgathiĩ kũ ngari-inĩ kĩona kiugo kĩendaga kũrĩra niĩ thikĩrĩria niĩ ndeng'eraga ngari-inĩ na ngahinga na ngaroko nĩkĩ tondũ nĩ ũramenya niĩ ndikwĩtĩkĩtie but you're my father niĩ njaragia ma atĩrĩrĩ tũnua twa aka akwene that person who is not your wife nĩ mũtaro mũriku mũno na ndũngĩgwa Jehova atakũrakarĩire haya no nginya ũkorwo ũranĩtwo na Ngai no na rĩrĩa ũratharia na mũndũ mũkonge kana na mũndũrũme ũngĩ tiga gwĩtua atĩ wĩ shujaa nĩ kũrakarĩrwo ũrakarĩirwo nĩ Jehova aya wakarĩndĩ oya karamu mũthĩre oya karamu niĩ ndigũmenyaga atumia nĩ matharagia oya karamu no oya karamu ndĩna karamu haha aya oya karamu oya karatathi nĩ twahũranĩra thimũ tũcemania CBD marĩ wanjĩta anjĩra hai sasa baby uko wapi nimekwambia niko Rwaka wanjĩra wĩ Rwaka na ndakwenda tucemanie Westlands nichukue Uber haya ikira besi Uber hau nimeangalia Uber iranjĩra nĩ 600 kuma Rwaka gũka West nĩguo haya no wakinya ndakinya Rwanda ndakinya West no wakinya ndũĩ tũtingĩũka tũingĩrĩte nyũmba ũguo aca nĩtũkwamba kũrĩa na tũikũrũkie kidogo ta rĩu ĩrĩ wakwarĩndĩ rĩu ta wakarĩndĩ wangwarana aca niĩ ndingĩnyua nĩ rĩ cukari mũingĩ ũkũnyua ĩrĩkũ anjarĩria kĩbia sopi kĩega ũkũnyua ĩrĩkũ nyamũ ĩraringwo na gũkũ rungu nyamũ ĩraringwo na thutha nĩ ya kĩndũ ta 10,000 man kush 10,000 andĩka hau ndagũcaria kanyamũ njũĩ aya nĩ tũkũhũthĩra nawe kana gaka tũkũnyua twĩ nawe tondũ nawe no kora consume ndĩ tũkĩrĩa kĩrathi kĩmwe nĩ tũrĩe kũrĩa nakuo rĩ reke tũrĩe ngũkũ ĩmwe nĩ mbeca cigana nĩ ya 2,500 andĩka hau rĩu na no tũrakĩnyua kĩnyamũ kĩrĩa ũgũthire na gũkũ exactly na tũrakĩnyua kwanza na ice cubes here on the rocks na ice cubes rĩ itikĩrĩ na thĩna tũraheo mũkawa cio nĩ kũheo tũraheo nona rĩu rĩ Westlands nĩ tũcarie kanyũmba ka gendi so far tũhũthĩrĩte 13,000 tũcarie kanyũmba ka gendi handũ tũngĩhurũka tondũ no ithuĩ rĩu celebs rĩ tũtiendaga kuonwo nona tweka BNB Westlands nĩ mbeca cigana normally average nĩ 5,000 kanyũmba kega ga kũhurũka mũthenya ũcio haya nĩ twakĩhurũka rĩu nĩ ciakinya thaa ciaku cia kũinũka Uber nĩ ngwea ka Uber nĩ hwainĩ this is last time gekĩre ngiri nĩ ka ngiri 19 haya kengũhe mbeca cia gũthiĩ gũthambia ndoro no nginya niĩ ngĩthiĩ nomenya nĩ gũtigĩte mwana mũciĩ na no arĩkĩnyua iria mbeca cia gũthambia ndoro nĩ cigana ndigĩra ngũ 5 nĩ njega ũcoke ũnengere 5 cia mwana na kĩrĩa wanyenderia rĩ wainũka nakĩo haya nĩ ũndũ wa ngũ 5 cia mwana na ngũ 5 cia kwa hena gathate abotige ĩrĩrĩ kĩrĩa tondũ rĩu tũkĩingĩra kũrĩa rĩ uma na guoya rĩu tũtinahũthĩra matharaita ĩkĩra matharaita tũtigwĩkĩrĩte budget ya matharaita maumaga atĩa
Oria Jomo. Matharaita. Akaturie riri. Muthikiriria. Tumuria atia. Matharaita marakinyia atia kwao. Twandikire message namba itu ya message. Namba itu ya message 22989. 22 898 22989. Na yakwa ni 0723 90 5852. One muthenya umwe twigirithate. Eka twambe tuone riri thogora wa matharaita. Hingura muthikiria atwira uria matharaita maumaga. Tureka thogora ya riri. Kiriu turathi wega. Tutihititie handa. Ati leo Mankushi naongea vilivyo. Patrick kutoka Keisukari. Abotigane na Patrick. Ndirenda mundu gutuma message. Wetia kuhurira thimu we. Nyandikira mbeca cia matharaita uria moima. Matiandikite 22989. Niĩ nĩ hingũrĩte thimũ yakwa. He mũndũ andĩkĩte igana. Nĩ igana. He mũndũ andĩka igana haha kĩarĩ marĩkũ. Igana icio nĩ cia raithi. Icio itirĩ na thundo. Na he mũndũ auga ũhoro wa Chwani. Haya, reke twĩke atĩrĩrĩ. Oya Chwani, oya igana. Uga atĩrĩrĩ. Nĩ tũgũre matharaita ma thiriha. Ũyũ anjĩrĩkĩra nĩ ndandĩkĩrwo 500. Ũyũ anjandĩkĩra 250. Inatoka 500. So turute na budget ya 500. Ketuke 500. Icio nĩ 3,500 Mankush. 3,500. Nĩ twarĩkania. Githĩ ndwathiĩ? Ndainũka. We wahũthĩra kĩ? Niĩ tiga kwĩrehe rĩ na gũkena rĩ ndiĩ kĩndũ ndahũthĩra. Niĩ ndahũthĩra kĩ? We wahũthĩra mbeca ciaku, wahũthĩra hinya waku na nginya mahinda maku. Arume arĩa othe mũthikĩrĩirie mwenda gũtũria mbeca thĩinĩ wa mĩhuko yanyu eherai Karima. Get away from it. Icio nĩ ngirithate na nĩ mũthenya ũmwe wa karĩndĩ. Na tondũ thĩinĩ wakwa rĩ thĩinĩ wakwa towe wa karĩndĩ. We nangĩ. So ũyũ nĩ ũmwe wahũthĩra 30. Ũcio nĩ ũmwe wahũthĩra 30. Hena ũngĩ bado ũkũhũthĩra. Ona mũthenya ũcio rĩ ingĩgĩta take 2. Ũrĩkie nani na wete ũngĩ. We kuma take 1. Ona we ndũkĩrĩ na hinya mũingĩ mũno. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ ũratũthikĩrĩria rĩ ũrenda gũtonga rĩ eherera inyamũ rĩa nja. Wachana kabisa. Tonua twa aka akwene nĩ irima iriku mũno. Nĩ thimo. Mũndũ mũrakarĩra nĩ Jehova no agwe thĩinĩ wa rĩ. Atĩrĩrĩ tathomera rĩrĩ Proverbs 31 verse 3. Thimo 31 verse 3. Mũhari wa gatatũ. Proverbs 31 verse 3 na nĩwageithio sana Mrs. Wanjiru Kiama. Ndikwenda ngeithi. Ati thimo 30 mũhari wa gatatũ. Ona kwĩruta ndierutete ũũgĩ wega ona kana ngamenya ũrĩ ũmwe mũtheru. Nĩhau Proverbs thimo 31 31 sorry. Rĩrĩa ũrĩho handũ kũhunjia rĩ ũrĩthiĩ ũhunjia hau ũkwenda gũthoma. Niĩ thomera harĩa ndĩrenda. Thimo 31. Na wakĩama nĩ ndĩmwendete mũno. Nĩ nyendete ũrĩa tungataga. Thimo 31 verse 3 mũhari wa gatatũ. Atĩrĩrĩ ndũkanatuĩke mũhei andũ anja hinya waku. Ndũkanatuĩke mũhei andũ anja hinya waku. Akorwo nĩ ũrĩ hakiri. Ongerera hau andĩka hau ũguo. Akorwo nĩ ũrĩ hakiri. Atĩrĩrĩ Paũlũ. Ndũkanatuĩke mũhei andũ anja hinya waku. Wa werũ. Menya ũkanyarira mĩthiĩre yaku harĩ acio maninaga athamaki. Atĩrĩrĩ. Yes. Akorwo mũndũ mũka nĩ aninaga mũthamaki rĩ. We wĩyũ. And you're not a king. We wĩyũ. Atũreterera ciana ciaku na mũkaguo matue macani na heo. Wĩkũ. Bonathi wĩtoro. Bonathi yoka. Ũkanjĩria kuona rĩkĩinaina kambĩ. Rĩkĩinaina kambĩ. Na rekei ndĩmwĩre tiga ũguo mũratinda mũkiuga atĩ atumia maroragwo na thutha ũnene wa na thutha. Na thutha gũkoragwo gũkuĩte sewage. Maũndũ mega makoragwo na mbere. Na thutha nothing. Kwa mũtumia ũkona koro kanini
no gekona kioro kinene youth ni cioro entertainment and sewage yakanitio ni kamuhaka kanini muno kaigana kara gakometio tia kundura ndakwira nie ndinoka umuthi kwendwo na ndiri murata ndiracaria ndirera arume mangai mwenda gutonga no mutigani na inya muri anja tiganai nario completely mundu ukwenda kwendwo ni ngai mundu urenda kwendwo ni ngai inya reninaga thamaki na we nduri watuika muthamaki atiriri mundurume uyu ndukanatuike muhei andu anja hinya waku menya ukanyarira mithiire yaku hari acio maninaga athamaki ni thimo thate wanu hinya waku ni utonga waku hinya waku ni calories irio ririzaga in that one shot yeah ukaririzi hinya ucio no kongerera bia on top ucoke ujire he handu ukoimirira wakarindi never ugutura ugaga ni ngwenda gwaka ugutura ugaga ni ngugura handu no we camata riu araiga ati mathiaga mahutine niki mahutine hau tena ko gutirikire hau mahutine kana ngohuma gutuine hau na githaka-ini ke gwire my brother it doesn't matter where you do it gutharia ni gutharia whether you like it or not na ndirenda gukwira men you are finishing yourself women you are finishing yourself ti umaratina mukiwa ati kabenten ge gukuria ugatigwo na taritari ina irima ndira ndaicio gayuka wahanaga atia na wale ulikuwa mdosi gari tumia kana rutawe kimata wakarindi na uthikiririe rekei turumirire riathani ria mugwanja ria ngai riugite ndukanatharanie na ndukanatharanie ni kwirwo tene na tene hatiandikitwo ndugathario muthi never ever na githungu ni kuga do not commit adultery bas do not ni wakarindi kuma ria ndamenyire kuhinga zip yakwa nie ngai no guanyonekanire na ngimenya thirie no ndamenya ri reke njire arume na atumia so he ndio tohi ni kai mundu ajagiriria na kumenya ti orimu wakarindi uru waku ujoka na thutha nikiriria tuguthiete wega why are you stabbing by back ndothi na mbere ndiraguthumbura muthire ndothomithanie mankush wakarindi ndakwira atiriri tia gutonya tonyo ni muti okuria woima in the name ati ya enjoy life don't enjoy life with the man that God gave you nareke gwire wakarindi akorwo wi mute wi singo tiga gucaria mundurume na mwiri waku sex have got no enough glue to stick you until death tutige gucaria horizontal favor don't ukwana guoneana kena athuri ukwana guoneana kena athuri witaga guteremwo ndikanona kinyoka aguthie kinyuthi kiana ku to ni umenjaga na muthugugire ogiwa ni mucie ni muthuri uracaria muthuri na mwiri waku kiuma ku muthuri aheanagwo ni ngai na mutumia aheanagwo ni ngai simple mundu uri ogite na mutumia ni gutugwa tugitwo ni Jehova he who finds a wife na ndamwira o na muthikiririe inyuothe murathikiriria ma ngai na mananie ndie ndehita maya ngai mwenda kugia bia gikuyu tigai gutharia wakarire ndie ndehita na ngoretwo thiini wa media miaka 25 nie ndie ndauga maya ngai umuthi ni ndauga ma ngai athuri na atumia mwenda kugia na bia tiga guo riu twiragwo ati gikuyu twi bia na
tigana na gutharia. It is too tempting. Na Biblia roiga wenda kwaga gutharia ora na maguru hatire kiroho. Hauti kuhonoka. Aca ora na maguru urira Saitani nake ne gukurira. Tondu gutharia ni Saitani. Wapio. Riria waruta nguo ciaku weanĩkĩra mũndũ rũme ũtarĩ mũrũme guo. Riria waruta nguo ciaku weanĩkĩra mũndũ mũka ũtarĩ mũrũme guo. Inyuerĩ mwĩ Saitani. Mũndũ mũka ũtarĩ mũkaguo. Mwĩ Saitani mũkuhĩ na mũraio. The two of you. Atirĩrĩ Mankush. Na nĩ njũĩ andũ a mĩkawa nĩ mekũhũra. Nĩ ũndũ wa nyũmba cia toro. Nĩ mekũhũra na mone ta itarĩ hakiri. No umane atĩ Mangai gĩkũyũ gitũ mwenda gũtonga na gũcokia ũtonga thĩinĩ wa family cianyu. Ũmũthĩ ũkĩra ũringithia ndira yenje karima uge ndigatharia rĩngĩ. Simple. Oi. Augatea. Ene we thaisi maratũthikĩrĩria henake. Hau. Ũra. Agĩtharia. Ĩkĩra nguo. He mũndũ wĩ ngari-inĩ. Kũra. Agĩthiĩ gũtharia. Kũra. Oi. Kũra. Ene we harĩ andũ 10 Mankush. Harĩ arũme 10 ũguo. Omwe tu na nyũndũ wa tha cia Ngai. Niwe ũtarĩ ũtharia nĩ cio ũrauga. Nao megũthĩna, megũtahwo, auctioneer matikaga wĩra wa gũkururia ngari ciao. Na ti mũndũ ti wĩra atarutaga. No. Ngoma iria ciothe itũmaga mũndũ athĩne. Atĩrĩrĩ, kĩnyamũ gĩthĩnagia athamaki rĩ, athamaki. We wĩũ. Bisofu. Ti bisofu. Naga kanitha. Ngai. Gaturugia itha. Ngai no ahomuka. Gamuthe mũrangari ndungata. Tũracokeria mũthikĩrĩria tondũ nĩ thaa 5 cia rũcinĩ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM. Na thank you so much agũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua session yaku nĩ gĩthaa kĩahutia mũndũ thaa 5 ena ndagĩka 8. Tano muhari wa ithathatũ kindu giothe kiri mihumu ni kigoce Jehova. Gocai Jehova na nikio Inoro FM kiumia tariki 22 mweri uyu tukanyitanira na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Guko tukagoca nginya mĩthwĩre gendare ni ugekinya tuthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na otukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Ũtukũ wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Mankush magĩgũtwarithia nginya gathoro mũndũ. Inoro gene motare Inoro FM. Inoro Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 150 muhari wa ithathatũ kindu giothe kiri mihumu ni kigoce Jehova. Gocai Jehova na nikio Inoro FM kiumia tariki 22 mweri uyu tukanyitanira na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Guko tukagoca nginya mĩthwĩre gendare ni ugekinya tuthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe
hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na otukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Hutia mũndũ ndũgetigĩre wĩna wakarĩndi wa ndeithi na Man Kush ndũngĩarĩrio na mũndũ mũhutie. Hutia mũndũ ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rihaso. Kia gai, ikyo yo no.
thank you etagwo Nancy Kahia rorwetagwo twarana nani thaa ithana muthikiriria ihandite wega na ndagika 17 wetagwo muci wa tuginotana Inoro FM ni githai-ini kia hutia mundu na ngatho cia mwanya gutwenda gutucagura hamwe na gututua session yaku na thank you ugithie kure kwa 22989 ntugukuona njitagwo wa Karindi na thiini wa studio twina Mankush ne Bishofu na nibe uratutwara kana uratutara hemo ndauga atiriri Mankush kama leo hawata kusikia sijui nani atawaambia ukweli juu hakuna mwingine atatoa maneno kama hayo ya ukweli hayo nimeyapitia yote na saa hii niko mbele sana etagwo Patrick waka wa sukari hello Mankush na wa Karindi leo kuna waka moto mpaka wa Karindi arauga nĩ thaa ithano cia rũcinĩ ndauga nĩ thaa ithano Sarah Mase kũndogwetagwo Kĩwanja. That is true. My husband went out, but alirudi jana bila hata kiatu, hata suruali ya ndani hana. Cio nĩ mũthuri worire. Agicoka gwake ri, acoka atari ona 10. Atiri kiru kingi. Ti kiru kingi. Toboa Mankush. Atiri kiru kingi wa Karindi. Mere ona mũgũnda. Ona guo ndagiona. Atiri wa Karindi. Atiri wa Karindi. Hero ndathomire ndiuka niguririkana vazi oi ati atumia mugwanjari nima marenda mundurume umwe niki haya tareke gaidirikania Isaia chapter 4 verse 1 Isaia chapter 4 verse 1 Isaia inya Isaia chapter 4 verse 1 Isaia inya muhari wa mbere Isaia inya muhari wa mbere muthenya ucio ri andu anja mugwanja makanyita mundu murume umwe mamwire atiri tuririaga o irio citu ithuene na twihumbage oguo citu ithuene wereka o twitanagio nawe utwehererie rumena ruria tumenetwo gutire mundu muka ungiuga oguo muthuri ucio atari na indo nikio marenda kumwitanio nikio marenda metanio nake tondu ena indo na matira maindikana ni aka aigana na tondu ni mitarori they don't care ma make sure ni mani na indo iria ina mundurume uria o magitanagio nake nigatho na kuari kira gigatigara ri ni makagaya that's a situation yotharia na njire andu na njire Gikuyu na ni ngucokera ringi Gikuyu gitu mieri 6 kuma umuthe mundu wothe urathikiriria waga gutharia twi mweri wa 6 December ni ukanjaria hari andi undehere ndurume unjira ukanjira Mankush nende na namba yaku ukawoe ndurume no tondu ni watumire Ngai ajokaniririe na Ngai gugucokaniria it's a fraction of a minute no itua gutua itua na ngoro yaku kuma umuthi nie Njeri nie Kuria nie Wairimo nie Bauru nie Njoki nie Waweru nie Kimani ndigotonya it is not easy it's not easy na reke ngwire wa Karindi especially us now who are twi maitho-ini ma muingi mundu ukigwa kiugo uguo ndiroiga ri ni mundu utuite itua na akamenya makanitha maigi mathirite completely na makahingwo muhunjia gathira ni undu wa inyamo mubicofu riu uguo thege mutheri nie ngioya hunjia makiria ma 10 mendetie kanitha ni akoris no makendia iri ninetwo ni aya maninaga muthamaki atire kindu kingi maninaga nginya kanitha matakire hakiri no tari hakiri munino kani munina ni muhindu mwanjiria atiriri muhindu mu murata waku etagwo Bazu wa guku Westlands guku jikaraga anjirie Paul kama nywele na simama moja akili yote potea urerorera mundu mukoguo njuire yaku ikarugama hakiri ciaku ciothe ikora ima riu nduri kindu tangiruta ni undu wa kugura kindu gitariri ogi waku na nginya ona gitingirio ni ngui
no we ni hore guthirira githu tutiatara nawe ha thogora twakinya 30 tutiatara na mundu uri o ni middle person ndronire kairetu haha woro-ini ici thimu-ini kakiwa ko gatingitwarwo out ni mundu utari na over $1 million in the bank no cash cash ti bengi milioni ingihuthika hau na wakarora kahana ĩrĩa ya white yumaga na nyunju rĩrĩa mũndũ arĩte ũru onyo umuthi mandikucire ndamwe ikuyu gitu haria hothe muri ona mungikaga kundirikana ni undu ungiri mukandirikana ni program yo muthi tigai gutharia tigai mundu roria atiriri Mankush nĩ ũru mũndũ wĩna mũtumia akorwo na mũhiki ũmwe nja wa kũmũruta ma stress mahĩtania na mũtumia ndakwĩra atĩrĩrĩ tigai gũtharia full stop rĩu we waigua Maina wa Eldoret waigua wĩ mũũgĩ mũno rĩ waigua wĩ mũũgĩ mũno rĩ no wongerere maũndũ mangĩ hau no ngwĩre ũndũ ũmwe Samson atũrĩte na njuĩrĩ atũrĩte henetio nĩ Delila yes na ndamwĩra gathiri yake harĩ until rĩrĩa akomeirio ciero rĩrĩa akomeirio ciero mũtwe wake ũke ciero igũrũ do you know Solomon was the wisest man ti Solomon no Samson nĩgũka he Solomon njikaragia na Bishop na ndinyitagĩra Kenya oi magai I'm sorry nĩgũka he Solomon nĩgũkĩte na maĩ aca ndirĩ na mo Joma ndũgĩtũhe maĩ Joma tahe anjaria maĩ hau nĩ Bishop agethire kũrakara aca nĩ attack nĩ emotions iria ciĩ thĩinĩ waku nĩ attack shaitani nĩ shaitani angĩkĩnjũraga ona ũmũthĩ kũgĩthi ndĩvarĩrĩ mũno ngĩinũka nĩkĩ angĩkĩnjũraga ndakĩmwanĩka ndendaga kwanĩkwo ũguo soenda ndũkarie rĩu no mwaka ataki kũrĩa guothe ingĩhota na kaini ataranyona nduru wewe wake rĩu ndangĩtinda kĩnanĩra nawe ndwekĩrĩkanĩro tũthome Mankush nĩguo ngoragwo ngũkuĩte na ũritũ Roti Roti ona honoka Sodom na Gomora by the way ona honoka Sodom na Gomora shaitani amũrũmĩrĩire nginya ngurunga agĩkoma na ciana ciake ikĩgĩa Moabi na Amoni ndũrĩrĩ nume incest kĩrĩkanĩro-inĩ o hau tũraria Ngai angĩtũheaga ũũgĩ o rũcinĩ no Samson ũrĩa Solomon aheo orĩire nyamũ-inĩ rĩu akĩgĩa na atumia 700 ake na angĩ 300 kando kĩo nĩ atumia 1000 atĩ ona angĩkoma na mũtumia o mũthenya ndangĩmagomania agacoka he wa mbere after 3 years na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ areka o mũthenya na Ngai akĩmenya wakarĩndĩ niĩ nawe tũngĩruta nguo haha nja niĩ nĩ ingĩonwo njaga niĩ ndingĩonwo ndũngĩonwo nĩ ithe nĩ ũmbi wa Ngai ũmenye ngĩgakũgaganyũra nawe wĩtĩkĩre nĩ itua tũtuĩte we have decided it's our own decision nĩ matua tũtuĩte tũkĩmenyaga nĩkĩ tũreka can blame nobody wakarĩndĩ na kuria matua nĩ gũtharia nĩ itua tũtuĩte wakarĩndĩ na no ngũkore nginya Mombatha kana ũngore Mombatha yes ũndĩhĩre ndege njũke ndege kwanja ndege flight ndege wamenya ndege nĩ mbeca cigana wakarĩndĩ ucoke ũrore mũndũ ũraima wa njohi gũka gũkũ arĩte turaga nĩ mbeca cigana na goka akagũra indo agacoka kũhũra biacara
acoka nä å ndå wa kwaga akiri ndege ya gå thiä Mombatha off peak ĩkoragwo arĩ 12,000 ũguo off peak ta mandä rå cinä gå tarä na jamu 17,500 gå thiä kä å ranjå ria we ritani tå tithiäte handå tha icio na mundu twacemania Westland arä akä ngirithate na 500 na niä gå thiä må gå nda wakwa marindi rä na ndige ndona mbåri rä na ndige ndarä handå a wä ra rä na hå thä ra 17 nä itarä na hakiri kana nä rä tarä na hakiri nä we tarä na hakiri kuria må ndå wothe å tharagia ndarä hakiri tindä å kä njä ra maå ndå mangä hani komera ciero Samson arä ho na rasta ndamenyire ikienjå ciero igå rå na nä thä inä wa ibuku rä a Judges na nä ndakå he å horo na nä njå nä å ranjigua ona korwo ndå renda kuga nä å ranjigua thomera Proverbs chapter 5 verse 15 up to 19 Proverbs chapter 5 thimo ithano Proverbs chapter 5 15 to 19 15 nginya 19 atiriri nyuaga mai maitahiro rĩaku mwene uria wandikire hau na nĩguo arĩ mũgĩ arĩ mũgũrũki aca akiuga nyuaga mai maitahiro rĩaku we mwenyewe thoma nyuaga maikũrũki maumĩte o gĩthima gĩaku kĩũmbe mũtumia nyua maikũrũki marĩa maroima harĩa ũcũrũ ũcio ũroima harĩa he mũthe nyua tu wĩ waku wĩika igithe nĩ ũtũme maĩ ma matherũkĩro maku manyagane o handũ na handũ githe nĩ ũtũme rĩrĩa mugaga atĩ nĩ ndaita ũnyaganie kũndũ guothe handũ na handũ thoma mĩtaro yaku nayo ĩhunjie maĩ o mabarabara-inĩ mũtaro ũcio waku wa karĩndĩ wĩ naguo rĩ ũkũhunjia maĩ Agwiscothe kĩũhunjie Kenyatta Road ũhunjie Waiyakĩwĩ ũhunjie Kimathi Street ũhunjie Tomboya reke matũre me maku e wiki matigatuĩke manyu na andũ angĩ ageni simple akahare itherũkĩro rĩaku ta nĩ rĩtũre rĩrĩ irathime ũgĩkenagio nĩ mũhiki ũrĩa wa wanake waku simple yes niĩ ndakwĩra ndigũthiĩ nja reke njokere hau ndigũthiĩ nja ya nyina wa wawerũ reke njokere kũnjũraga mũnjũrage kũmena mũmene ona arĩa twarĩ na inyuĩ tene niĩ ndatuire itua na niĩ mũndũ agatinde akĩnyandĩkĩra message haha cia kũnjĩra ũrĩa ndĩ mũthaka nĩ nyina warĩ wakwa wĩ ndĩ mũthaka itherũkĩro rĩaku ta nĩ rĩtũre rĩrĩ irathime ũkenagio nĩ mũhiki ũrĩa wa wanake waku onawe ndoka kũrĩ we ndũrĩ na kĩndũ kĩerũ ũranengera ũkĩra kĩrĩa mũtumia wakwa enakĩo ndĩta mũirĩtu reke ngenagio nĩ mwanake nake iguĩre haha atige kũngũtha na kĩgokora akwĩrage atiriri reke tũrĩkie vasi 19 anga ndagĩrĩte ta mũgoma wa thwariga ũrĩa ũrĩ tha kana ta gathia ka mũgoma karĩa kega that part now viewers reke nyonge tu tuthome vasi ĩno ĩngĩ haha iganagwo nĩ nyondo ciake iganagwo nĩ nyondo ciake hau wĩkĩra bunda ĩno iganagwo nĩ nyondo ciake kĩragũ mahinda mothe iganagwo nĩ nyondo ciake mahinda mothe harĩa andũ mauga atĩ ũkenũkagio hingo ciothe nĩ rwendo rwake arĩ we ikũrũka tondũ he rũrenda ũthome hau kĩanda biũ thoma amu nĩ kĩĩ kĩngĩtũma we mũrũ wakwa wende gũkenũkio nĩ mũndũ mũka wa kwene ũrenda gũkenũkio nĩ mũndũ mũka wa kwene for what nĩkĩ ũracaria no kenda kũhĩmbĩria gĩthũri kĩa mũgeni nĩkĩ ũretha gĩthũri-inĩ kĩa mũgeni yes ndũthome hau ikũrũka amurĩ
mithiere ya mundu irio maitho-ini ma Jehova. Ona we wiru njing'itha ici na ndio ratuigua Ngai ni arona aria ukomete. Niwe utaranagia ikero ciake ciothe. Mundu mwaganu ri akagwatio na mawaganu make mwene. Akagwatio ni mawaganu make we mwene. Ngacia kuhitia gwake minyororo na manyororo na mikanda ya kuhitia gwake ri nicio ikamuoha. Ucio agakua ni undu wa kwaga gutarika, undu wa kwaga guthikiria Man Kush akora na urimu wake kuneneha. Kirimo giki yes amutira mukeja zenjitanaga bunda ukora ni urimu waku kuneneha waga kunjigua na ndirera ndundu umwe. Leave alone gukorwo wina character gutonga ucokagirira mundu ta rũĩ rwa munano. Utonga ucokagirira mundu ta rũĩ rwa munano agikatia agitigana na irima ria nja. Oi amune keke ngituma we muru wakwa wende gukenokio ni mundu muka wa kwene no kenda kuhimbiria githuri kia mugeni. Arafu nikirikaniro thimo ithano akarinde njukaga haha mathaa meri turute wira nawe nyinuke gwakwa na winuke gwaku nie ndukaetika ukiniswagira haha ugikaga atia. No, I'm not interested. No, excuse me. No, I am not. No, neguga negwira thikiririo the atia. No. Kuria. Waweru. Umuthiri gegwire umuthiri ndigetie vazi riri ndigetie vazi ta inya nigua ndigetie vazi ta inya tunini no riri tathoma messages hau ndome ndomerisiga nona Man Kush wacha kutuchomea bwana, si hatuna mabwana. Sara wanaitendea kirogo ya maratharia na maciamani ya kanitha toboa ciro wa makoyo arauga omothe ni mwaki tondu ni Ngai. Nini o maraya na njohi cia ibango nicio iroraga mucii. I love my wife, tulikutana na tukaoana na yeye. Alikuwa na haja ya kukuwa na bwana na mimi pia nikapata bibi na sasa tuko na watoto 3. Amina. Na tunapendana. Mugega kana brother. Amen. What about those men who their wives wanasumbua kabisa? Hawafai kwenda kurelax nje? Enda relax na umwage pesa yako yote hapo. Athuri agani maraigwa ta mareka athi. Na utajiri wako wote uishie hapo. Athuri arenda kamina bishop arenda kuga mucie gwathuka tutikaumeja kweli. Njoroge mtetezi. Ndukira na mukagu riri rauma nja ri rugitiga wandikira mukagu message ona we thio carie. Ureke yenda niki? Hora rwimbo rumwe. Ndia guthomera. Umwe tikohoreru tikohoreru. Tikohoreru. Na athuri ni mareyaria. Eni. Ni maraigwa tora matonya muno. Atiriri akiri makiharite na magathira. Ni undu wa Thea nja. Bas. Jigua ri. Magana
wera waku we nyita mutumia na ciana ciaku wega mahonia no mahumbe monie hagukoma na maikare na thayo gemi ciumaga na koe gemi ciumaga na moshe wega umaga na moshe gemi ciumaga na koe gemi ciumaga na moshe wega umaga na moshe. Thank you. Ametagwo sauti tamu melodies. Rũrĩtagwo ngemi ciumaga na kũ rũciũ nĩ Sunday mũthikĩrĩria. Rũciũ rũrake kana rũciũ rũrake barabara ciothe iroreta kũndũ gwĩtagwo Kirinyaga County na nĩ kũndũ gwĩtagwo kanitha-inĩ wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ County ya Kirinyaga na nĩ kuo ceceni akuĩ nawe Inooro FM tugakorwo tũkĩnyitanĩra nawe mũcirika wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ County ya Kirinyaga na gũkũ tũnyitĩtwo geni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji thiũgoka tũgoce nginya mĩthũ ĩregendare no gekinyia tũthaie Ngai witũ twĩ hamwe ũcoke ũcemanie na memerekia wendete hakuhĩ kwa Inooro FM mũtukanio wa nyĩmbo ũnengerwo nĩ DJ Mac George Sapiri nĩ rũciũ rũrakia kanitha-inĩ wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ County ya Kirinyaga na gũkũ tũnyitĩtwo geni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji amemerekia matiganĩte Inooro FM nĩ magekinyia in fact twarĩkia hutia mũndũ man kush ri I'm going all the way nĩ ngathiĩ Kirinyaga rũciũ right now aca ndingĩhota gũthiĩ no tukũ ningĩ but kĩndũ thinacara ũguo ingiuma mũciĩ rĩ ngako nginyĩte Kirinyaga thaa 3 ngamageithia by the way nĩ athikĩrĩria itu mũno mũno na nĩ ndĩmendete ngakinya ngeithi ciako ona mĩaka mĩingĩ ngoretwo ngĩruta wĩra Inooro rĩ ũcambĩki wa Kirinyaga nĩ ũngenagia wow tarĩ ndũrona nginya he batha ũtindaga gĩtwandĩkĩra haha no akona kũu Kirinyaga nĩ ndĩmendete ona ndũmĩrĩri nyingĩ haha ciĩ nyingĩ haha mũno rĩ nĩ cia kuma kũndũ gwĩtagwo Kirinyaga na niĩ rũciũ ndigakĩroka kũrĩa Kasarani Joy Center Kasarani harĩa wakinya harĩa Matanet ũikũrũkĩre hau karami kau harĩa gathirĩire rĩ guoko kwa right rĩ ũgũkĩona kanitha witũ wa Joy Center so mũndũ ena matatu akumĩra stage ĩtagwo atĩa ĩtagwo Maternity wakinya Maternity Kasarani hau nĩho ngakorwo tũkinye kuma thaa cigana kũu nakuo my wife imaga mũciĩ thaa 9 cia ũtukũ koguo by 6 rĩ kanitha ũkoragwo wĩ mũhingũre wow nĩ ũndũ wa praise and worship na intercessory prayers na twakinyia na tũrĩkagia thaa 7 ũtikaragia kanitha thaa 7 hena andũ marauga atĩrĩrĩ wakarĩndĩ ĩra mũthikĩrĩria maũndũ macio ũrathoma me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro mũthikĩrĩria ndagamũkue ũru nĩ wega na njĩre Sivo wa Kasarani athome gwakwa rũciũ nĩ mũrata wakwa he's my best friend na rĩu rĩ endaga gũtinda akĩhũrĩra thimũ ne hau hakuja ne hau na ndiramuona
ato nginya agĩũke na mũhothi na atũraga ngaraci o mũthenya ngaraci niĩ no ndĩmũcenjerie ngari itigwo mũrathimĩre njerũ atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ he mũndũ augire atĩrĩrĩ nĩgetha ũmenye ũũ ndĩraria no kũhoteke ehĩtire na maitho make akiuga ndakarora mũirĩtu agĩka atĩa rĩu na macho hayana pazia tathoma thĩinĩ Swahili alisema tathoma thĩinĩ wa Job 31 tathoma verse 1 Ayubu nĩyo Job na verses ici rĩ hena andũ aingĩ mũno maciũragia I wish mũndũ no akoragwo agĩciandĩka tũgĩcigweta nĩkĩo njugaga twoka ĩno nĩ thukuru ama lecturer mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo na notebook yes hena andũ aingĩ mũno maciũragĩrĩria ta rĩu thaa ici tũrathoma Ayubu kana Job 31 verse 1 nĩ Ayubu augire niĩ nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa no anyita nĩ kũrĩkanĩra marĩkanĩire na maitho make me and my eyes niĩ nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa ingĩkĩhota atĩa gũcoka kwĩrorera mũirĩtu nĩ kũrĩkanĩra marĩkanĩire na maitho make ti kuona atarona mũirĩtu nĩ kwĩrorera o kuona ti ũru kuona ti thĩna tondũ ndũrĩ gĩtumumu no kwĩrorera it is your choice kwĩrorera nĩ gwĩka atĩa man kush kwĩrorera is looking ũkamwĩciria more looking not seeing seeing is nature but looking is your choice kwĩrorera rĩu tondũ werorera nĩ ũkwĩrirĩria werorera reke ngwĩre ona niĩ ndĩrahunjia haha mũndũ nĩ mũndũ ndĩ mũndũ niĩ ndirĩ rũbaũ koguo ndarĩkanire na maitho makwa ta Ayubu niĩ ndingĩrorera mũirĩtu ingĩkĩhota atĩa gũcoka kwĩrorera mũirĩtu niĩ ndingĩmwĩrorera tondũ wena maitho maku maitho magĩtonyagwo nĩ ngoma ingĩ cia gũtũma ũikie signal hakiri-inĩ ciaku ũgaciĩra na tingiza chekivira na enyura o hĩndĩ ũraria maũndũ macio mothe na connection cable nayo ĩyo yũkire gĩthũri na kinya gĩthũri no menya Ayubu arĩ mũndũrũme rĩ Ayubu arĩ mũndũrũme kũna rĩ na nĩ angenagia mũno nĩ ũraigĩte gwake rĩ tondũ nĩwamenya nginya nĩ arwarire na mũtumia wake akĩmwĩra arume Ngai no ndaigana kũruma Ngai Ayubu ingĩtua arũme no ndware Ayubu kĩrĩkanĩro-inĩ ĩno augire akorwo nĩ arĩ atonya kwa mũndũ mũkongi nake kwamũka gũtonyagwo na mũkararagĩrĩrwo nĩguo Ngai thoma verse 9 na 10 31 Ayubu 31 verse 9 mũhari wa kenda kũngĩkorwo ngoro yakwa yanahenererio nĩ mũndũ mũka ngagĩikara ngĩcemagĩrĩra mũromo-inĩ wa mũndũ ũngĩ wa itũũra-rĩ hĩndĩ ĩyo mũtumia wakwa arothiagĩra mũndũ ũngĩ na andũ angĩ tiga niĩ makĩmũraragĩrĩre that is sleeping on her so nĩehĩtire he knew I can make it. Let me tell you wadau mnaonisikiza wote, you can make it. Twaitua ndũgũtharia period. Na niĩ ndahe andũ ona niĩ ndatua kuma ũmũthĩ Akarĩndĩ tiga gũtheka watu wake okay kana kĩnyũrũri-inĩ kĩrĩu sauga watu atea asa okay kiuge watu atea watu atea watu atea kuma ũmũthĩ man kush asa ni ndie na oruga tu ũrĩa watu akuma ũmũthĩ asa ndigũthũkĩtie uga tu ni atia watu akuma ũmũthĩ mĩeri 6 ĩno ĩroka kuma ũmũthĩ Juni 21 mĩeri 6 ĩno ĩroka ĩno nĩ mĩhĩtwa tũroya twĩta andũ ahunjia mũndũ December ĩgĩkinya na twarĩkia tuge amen 22989 December ĩgĩkinya Ngai nĩ egũkorwo ahete makĩria ma milioni 10 tondũ karima tuorano ũthikĩrĩria witũ nĩ araigua na ndĩrenda arũme arĩa arũmeki
twihite mwihitwo ucio. You see how God will change our lives. Na niĩ ndiraikia njaya hau. Mũndũ no hoe ere Ngai ndeithia. Gũtirĩ mahoya nĩ kũũra. Tumia mũguu. Run away. Ona rĩanyũrũrwo kũ nĩ rĩgwerĩrĩo nĩ ngui. Ũra. Warĩ ona nĩrĩo rĩrĩ. Nĩ rĩgwethĩrĩrĩo nĩ ngui. Ũra. Ũgatigagĩra acio angĩ. Wakarĩndĩ. Now wone how we are going to attract wealth in our lives. Nikio maathani ma Ngai iria mũgwanja rĩroiga ndũkanatharanie. Ndũkanatharanie. Yeah. Tũrandĩka ithano. Gĩthomere Proverbs 9 verse 17. Proverbs 9 verse 17. Wacoka na kũrĩa proverb ĩtarĩ. Ndikoragwo haha thimũ ici. Nĩ 9 rĩu 14. Ndithiĩte mũno. Wandia kĩgeria ndagwa thimũ. Proverbs 9. Cio nĩ Ngai. Thimo kenda. No watiga maũndũ mau. Niĩ ndakorwo. Thimo kenda. Yana Ayubu. Mwari wa 17. Thimo kenda. 17. Proverbs 9 verse 17. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrandĩka. Maĩ ma ũici. Wakarĩndĩ. Maĩ ma ũici. Me mũrĩo. Gindu kimũyo. Gĩakuia kimũyo. Maĩ me ũici kana maĩ ma ũici mũthikĩrĩria. Me mũrĩo. Na irio cia kũrĩrwo hitho-inĩ nĩ njega. Nĩ thimo kenda mũthikĩrĩria mũhari wa 17. Maĩ me ũici me mũrĩo na irio cia kũrĩrwo hitho-inĩ nĩ njega. Nĩ njega mũno but no mũndũ ũcio ũreka ũguo kũiya kũu na kũithia rĩ. Ndakoragwo amenyete. Nĩ andũ akuo marĩ kuo. Nĩ andũ akuo makoragwo wĩra-inĩ ũcio araruta. Ndoĩ atĩ agenia mũndũ mũka ũcio. Mũndũrũme ũyũ ndoĩ agenia mũndũ mũka ũcio enake. Marĩ o kũrĩa kũriku kwa ngoma. Atũraga kwa ngoma. Ũgũtongera atĩa kwa ngoma. Thomera Proverbs 20 verse 17. Ariyo tũrĩkĩtie. Ũmũthĩ nĩ dose after dose. Rĩu mũndũ ũgũcoka gũtharia rĩ. Ti kwĩrwo aterĩtwo. Ikũmi na thimo 20 verse 17. Proverbs 20 verse 17. Irio cionekete na maheni. We mũndũ mũkoyo ũtũraga ũcaragia irio na njĩra ya kũhenia mũrũme guo rĩ. Irio cionekete na maheni. Nĩ icamagĩra mũndũ mũrĩo. Mũno. No kahinda kau kangĩ. Kanua gake gakanyira o mũthanga. Gakaihũra o mũthanga. Gafra binifu. Mũthanga. Gafra binifu. Dome vazi ya mwisho. Proverbs 5 verse 20. Proverbs 5 verse 20. No uthoma nginya 23. Proverbs 5 verse 20. Hano turambĩrĩria Amuneke kĩngĩtũma we mũrũ wakwa. Antu gũthomete. Amuneke kĩngĩtũma we mũrũ wakwa. Wende gũkenũkio nĩ mũndũ mũka wene. Na ũkenda kũhĩmbĩria gĩthũri kĩa mũgeni. Amure mĩthiĩre ya mũndũ ĩrĩ o maitho-inĩ ma Jehova nĩwe ũtaranagia ikĩro ciake ciothe. Mũndũ mwaganu akagwatio na mawaganu make mwene. Nga cia kũhĩta gwake nĩcio ikũmuoha. Ũcio agakua nĩ ũndũ wa kwaga gũtarĩka. Akora nĩ ũrimũ wake kũneneha. Tia gũcia ndikũmenya nĩ tũkũthomete. Ndiuma na ũru man kush. Etagwo summarizing. Mũndũ kĩora ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũtharia rĩ. Akora nĩ ũndũ wa ũrimũ wake kũneneha. No ndakora tondũ inoro. Rĩtiamũnorire. Ndakora tondũ wa Karedi na Mankush. Matiamwĩrire. Na to kũmwĩra maramũthomera kĩrĩkanĩro verse after verse. Tondũ Ngai nĩathũire itharia. Piũ na ngoro yake yothe. Akoguo kĩndũ Ngai athũire. Nĩ mũndũ ũrutagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ thuru arĩ na ti mũrũme. Ugo ũrenda kuga
Ugo urenda kuga Jomo. Hingũra microphone ya Jomo. Ni. Ugo urenda kuga. Ati Ngai athoire itharia. Na ngoro yake yothe. Nginya kũyithia. Nĩkuo kũu Jomo. Na Jomo menye mwana mũnini mũno. Ũgĩthikĩrĩria maũndũ marĩa tũraria haha twĩna Wakarĩndĩ. Tondũ Wakarĩndĩ na Mankush. Tũrĩ andũ akũrũ. Koguo reke nyambe njithangie. Ndakora atĩrĩrĩ Jomo. Nawe ũgũtũra na ngũbia ngacu. Na kagoti kahana ta gekahiu nĩ riũa. Na ti mbeca ũtaraheo Inoro. Nĩ tondũ nĩ watwerire ũtonga waku mũtaro-inĩ mũriku. Kanua-inĩ gaka ene. Kanua-inĩ gaka ene. Aca we rĩna ti wene. Ũ. We wakwa. Rĩu ikara waku. Na ũigano Biblia atwĩra ũigano nĩ nyondo ciake. Na gĩthũri gĩake. Na gĩthũri gĩake. Iyo ciũngĩ. That is wrong. Harĩa bypass. Unaona kama ndo wako urendeka ndija. Tiga nake. Na no amenya ararara ha. Raisi. Eni. Mankush goria tiri Mankush tondũ mũndũ rume. We ndũngĩiga mũhiki. Jagite ki. Ahe kiki eru. Orogo tondũ mũkũrũ we ũhũrĩte. Ndĩ mũkũrũ ngakũra ha. Nĩ ngũngũrĩte ngĩkũrĩmĩra. Na Jomo ndagũkania. Gũkaga ha. Kũnjĩra ndĩ mũkũrũ. Athikĩrĩria akwa. Nĩ mũrona ndĩ mũkũrũ. Njenga OCPD. Niĩ nawe tũrĩ akũrũ. Tondũ nĩ ũrathikĩrĩria. Ndũnjũrie niĩ. Acha ndũrĩ mũkũrũ Mankush. Unajua acha ni washow. Sisi Gen Z na millennials. You're not old. Takufa bure kama mke wa ndugu. Atakufa vibaya. Hiyo ni kasi. Hiyo kasi. Mzae hiyo ni kasi. Mzae. Jambo karibu. Akenyinuke tondu no amenya kuri wa didia dinaria. Ndenda kugerera Westland. Ona kiandire ndenda kuithia ni riri. Hospital njira ni aradumira mbeca cia. Tutikahunjure. Aigua ria kira, aigua horo wa kuhunjura, tondu nda kuhunjura. Akubora te. Jomo rucio turathie Kirinyaga. King'ori ni reta muzai. King'ori ni reta muzai we shaka. Ukajita muzai. Nie. Si ni mzae bro. King'ori na niki giakwa gikajita ate we mzae. Kira ngofia Gen Z. Mankush. Wakarĩndĩ. Tariki na kiuria giki Mankush. Bwana yangu hawezi na mimi ni binadamu. Ati? Bwana yake hawezi. Tumie vidole. Ha. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai turura. Amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ nĩ ũyuaga ũkanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩ we nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya. Ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Tarora tarora
Nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame, mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩtũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyabira. Right. Tarora. Ũtugi wakwa ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, Tarora. Tarora. nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. All right. Thank you. Thank you and thank you and thank you so much. Gatho cia mwanja, thank you so much. Kare mundu gwitwo wa Karede wa Ndeithi o ndumwe na mundu gwitwo Pastor Paul Kuria. Ni undu wa gutwarithia wega thina tabarira ya hutia mundu na ni ndacenjia gia tigire thini wa tabarira twendete muno ya Racuria ama vopo sindio good one. Njuka na mabosco mami yae nigetha tugie wega. Jomo wa Nyabira na Bosco oneho nĩtũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyabira. Kĩrĩ nĩguo kũrĩ ũguo nĩguo kũhana nĩ tabarĩra ya Racuria. Thank you so much. Haya bas nĩguo thimũ ciaku ĩmwe igĩrĩ ithatũ nĩgetha twĩrane welcome sindio no mbere diary. Eko papatoma aka papatoma. Tafarite officially Mweteta Onege koyo moigire Wayatora gyokia musie Ndä mwĩtigagĩra ngona ngũmwarĩria nũme ũmũthĩ nĩ ndatua mĩkwa waciarwo mwakinyongithie na tondũ manĩangeithĩka no nginya nyumũre ngoro
ciana ciakwa ciĩ magũrũ ngĩũrwo ũragwo nacio na nĩ nyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩ guoya wahiki no nyende warie gĩkũyũ gĩthũngũ nĩ kĩnicaga ndeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane ndeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane Kaka designer ndũngamĩre mũirĩtu ũcio please nakorwo nĩ ndoĩtene kwĩ ngarata ya Mariamu ngĩyohaga na njamu na tũngĩendanire tene ĩrahuanaga gapopi kaithĩte mũtang'oe ngarekererio hĩtũke no ngatigwo ngĩarĩria njeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane njeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane Watutura umereakie mdogo niwajĩkĩrire ngoma cia wendo itamenyanagia tũkiumĩra wĩra-inĩ no nginya ũkore bara ũngĩhĩtia wage gũka kĩrĩa gĩkaiyũra ngoro nganyitwo nĩ iboeka atarĩ akona twahĩti njeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane njeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane Rita wando wano ndaiguĩte gũkua ũkuĩtwo nĩ mũtoka ngarigwo ngũtaramaka yũngĩnyitwo mĩgwate na ngahoya ndũgakorwo nĩ wendo wathiĩ kũheana nakenire Jumatatũ ndakuona ũtarĩ mũthayu njeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane njeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane ngoma ciakwa no iholere weterera tũtwarane na wĩtĩkĩra twendane nyota wa wendo ndĩnaguo wanyotanga kũnyotora na noga ũkanogora ũhingie wendi wa Ngai na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩendete ũhingie wendi wa Ngai na mũndũ ũrĩa ũngĩ njeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane njeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane
Sati what? Goja kidogo wewe. Thank you so much. Igua sasa. Igua li. Igua sasa. Aha. Bas. Ndenda kuyathi ciaku igire ithatu nigetha twirane welcome ama popo. Sindio? Ningina hatakarani nawe. Mimi nafurahiaga tukibonga. Mimi na wewe tukibonga. Nafurahiaga sana tena sana. So thimu ciakwa cione, sindio? Halo Inoro. Hello Amia. Jambo. Tia my brother. Moya witu. Do tigirana tashina cia hide bara musi uyu. Welcome. Alafu ingira. Ya. Thank you so much, my brother. Thank you. Hello Inoro, good morning. Igafeli. Atia. Mwega. Ndina thae mwingi muno makiria. Nani ndire na uru. Wotu ithabethi ni nje mwanyathira. Ithabethi kana ni wanyathira. No wanyathira, tigana ithabethi. Nekiraria ta ithabethi. Aya. Ndio hamunyu. Ndire na uru. Kabisa. Na ndio ndirakoma. Welcome. Endi. Asante sana. Netegira soira sektegira dakaini mutambo-ini. Onehu. Kamano na wajo. Thank you so much. Hello, Inoro. Hello. Jambo sana. Ole thimu yaku nigetha tuiguane. Bas, narethe makire mitambo-ini. Thank you so much mundu gwitwo Ruth wa mamu. Na nguona ukire mitambo-ini wega ta wega. Peshinjeri, thank you so much. Nawapenda tena sana. Jamaa mwega. De mwega muno makiria thakira rumwe. Na mundu gwitwo MK Thiru. Safi. Ukiitisha mimi nakujenga. Atia. Atia. Haya basi. Tutagaje. Kila kitu inakuja ikiwa sete ama vopo. Sindio? Good one. Tuande igongona ria wendo witu. Tuoe mwathani atoe matuku. Naguo wendo witu tuoere. Eiti wendo mwega ta watwana jeni wanie. Tugatigithanio uinde gikuo. Utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcioere tũgatigithanio ũinde gĩkuũ. Maiko Gĩcheni na tũgũkinyĩrie Ceceni hakuhĩ nawe. Honey,
iti wendo mwega ta wa twana Jeni wanie tugatigithanio ũine gĩkuũ hutia ngoro yakwa na niĩ hutia yaku tũcioere tugatigithanio ũine gĩkuũ Michael Gĩcheni na rũrũ kinyĩrie rigiji Kaiga kakawanie irikana korea twarutanirie rugendo rurai tutwaranite tukane ugure ngomaconoke eiti wendo mwega ta wa twana Jeni wanie tugatigithanio ũine gĩkuũ hutia ngoro yakwa na niĩ hutia yaku tũcihoere tugatigithanio ũine gĩkuũ Dani Boro kabro salimia toma na Jesi Allah moto kubwa Toshito mwenyeji ni nyingi muno iria cingĩkena tũngĩtigana tũciconorithie twendane biũ na meme iti wendo mwega ta wa twana Jeni wanie tugatigithanio ũine gĩkuũ hutia ngoro yakwa na niĩ hutia yaku tũcioere tugatigithanio ũine gĩkuũ Kajairo ba Eithia waku Jose wa Empire Uliokia buro Yedia gani Kia mwisho mwenyeji Jeni wanie Nukanonie ngoma Thome wa vitu Kora ino nyendete Meithe biũ Ririto nawe tũmirigĩre Eiti wendo mwega ta wa twana Jeni wanie tugatigithanio ũine gĩkuũ hutia ngoro yakwa na niĩ hutia yaku tũcioere tugatigithanio ũine gĩkuũ moto kubwa Keleleme wale uliomoteka wale we Kia mwisho mwenyeji Jeni wanie nukanonie ngoma Rome wa gwitu Ngoro ino nyendete Meithe biũ Ririto nawe tũmirigĩre Eiti wendo mwega ta wa twana Jeni wanie tugatigithanio ũine gĩkuũ hutia ngoro yakwa na niĩ hutia yaku tũcioere tugatigithanio
right, thank you so much. Sitiko MK Thiro. Yai. Tukisonga nayo hadi tamati. Thaici niciandite wega ni thathi thake tukideka ni 21 guku cagurite ceceni akuhi nawe Inooro FM ucio tukinotana ni nani itago Jamo ni Jamo Wanyathira ama popo muraja Jamo tuthakire rumo rwa Shoba Junior ukitisha Nigere kuona newe woka kunjaria gwakwa woka na nduthio na nduma mbia wanjira ngurihere neke kioruna newe oigaga kirabu gutoruma ona no munyaka wanyona ingira mama torugire goko ngwaigua muruke wa ngimoke nunga torotina yukuria ino ria ngui mandu kiarumire ngimai torotina waigaga ati uriaga ngimeka hata keni kia igoro torotina karibu nyumbani okay Magi wa Magdiv igwema vieti yaku yathire nako tondu woka na nduthi arumi aria makumaga thutha kirabu mathire ku aingi aria warumithagia mukaguo mathire nako njira no ni prank mani no hatire na kamera hii goko ngwaigua muruke wa ngimoke nunga torotina yukuria ino ria ngui mandu ngiarumire ngimai torotina oigaga ati uriaga ngimeka hata keni kia igoro torotina karibu nyumbani wacha ilie baba Dani wa Crucial Event Tools and Services Magutire pesa nyingi akorwo niwe waharire wathiaga kiro metha igoro nukehura na ngiri ukatira ndi makerore na moko ndige na ngiri ndaririkana thina gwakwa ngamahura takurahia goko ngwaigua muruke wa ngimoke nunga torotina yukuria ino ria ngui mandu ngiarumire ngimai torotina waigaga ati uriaga ngimeka hata keni kia igoro torotina karibu nyumbani Maina wa Young Line Clearing and Forwarding ni unyonagira kioi wa murera igwe murigo no nio konywa kaneso kionde tigiro kimenywa watire ugaga yagereirwo gwithambaga maguru turungi watiraga twithambe nayo tuthire ndutu kuhara ni kwega ngikorwo niguo gwa gutire mundu goko ngwaigua muruke wa ngimoke nunga torotina yukuria ino ria ngui mandu kiarumire ngimai torotina waigaga ati uriaga ngimeka hata keni kia igoro torotina karibu nyumbani ngethire kirabu koretho gukumuthigithania ukauga enderio na kanywere kwĩgĩcia rika rĩake rĩu na nĩamathunire kĩrathimo kũruta nako wĩharĩrie gũkanywĩra gwĩthamba nĩ kũruta nguo goko ngwaigua mũruke wa ngimoke nunga torotina nĩũkũrĩa ino rĩa ngũĩ mandu kĩarũmire ngimai torotina waigaga ati uriaga ngimeka hata keni kia igoro torotina karibu nyumbani Jasper Gachunga Simba wa Roysambu Igwema Maina Kai Butchery Maroroi Yoni momo na neko
mathagia andũ tondũ wĩna mbia geithagia arĩa mũrĩ nao mang'otore nĩ mathiraga no heage bamĩrĩ gĩtĩo nĩyo karigia nayo arata magũtiganĩria mũndũ arĩkagĩria mũciĩ goko ngũigua mũrũke wa kimo kĩnunga torotina nĩũkũrĩa hihi norĩa ngũĩ mandũ kĩarũmire ngima torotina waigaga atĩ ũrĩaga kime kahata kĩni kĩa igũrũ torotina karibu nyumbani ale Osia Chamba Junior wacha ilie baba MC Hype Mash #1 in USA Gaithageria mama bia monoma no kamwiraga nĩ kũigĩrĩra Ciro wa mabati kaire tugate tonyere igwe Fide igwe ma Fire simo irore ne baba Otoga B Johnson igwe morigo Nelly Kobioria Ale Maitoruse igwema anguka nayo Thank you so much. Hey. Ale. Eya sasa. Tunasonga nayo hadi tamati. Igwa sasa. Hey, wapi huyo? Wapi wewe? Good. Thaishi hadi tewekani thita. Tukidadika. Kadaika. Ni mirongo 3. Huko ndiko Inooro FM. Station ni hakuhi nawe. Na nikina tukalia ni nawe nasikia mzuri basi tukibonga tukiongea na wewe ngaigwa igwa sasa Jamo wacha igwa sasa akinjomo wewe chuache Shesheni hakuwe nawe simuache vita. We boss kuacha vita. Haya. A good one. Wacha nichukue simu yako. Hello Inooro. Yeah. Hey. Igwa sasa. Nijigua katoka bonga nawe. Tukiongea nawe nasikia mzuri. Haya basi. Halo Inooro.
Ali Inoro. Halo Inoro. Jambo. Jomo. Oyo ni. Wanyua wa. Danyua ki. Wanyua wa. Wanyua kini. Oh. Nilio ndio da kubotia. No gija kadaka. Nĩ gũkena ndake nĩ kwaranĩria nawe tũtigaine. Thengi mũno mũceri mũne. Wetagwo Maceria Mũiga Mũkũrinũ. Nĩ ngũiguĩte mahau. Geneho. Nĩcoka ndera mũndũ ũgĩtwo Coro Mayo kĩrĩa thikĩrĩrie Inoro. Yes. Na andũ othe a gũkũ gwitũ karĩma kĩhurutie. Na mũthuri wĩtwo Njoroge wa Kĩhiũ na nyina nĩguo maikare mĩtambo na Mwangi wa Njogo. Tũrĩ hamwe mũno Jomo. Akĩrĩ nĩguo. Thank you so much. Aya. Reke nyambe ngerie nyahunju kana nĩ ngũhũra mũndũ. Hebu tuangalie ama itapiga mtu. Haiwezi. Tumehake mata. Hebu sikia. Haiwezi. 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 Haya, halina. Aikokoro. Jambo. Niaje baba? Niko salama kabisa. Igwale. Salamu nikitonga. Igwale. Uko poa bwana? Igwa sasa. Jambo acha. Jambo acha wewe. Sasa kwanza nikwambie. Baba yangu. So iko poa. Asante baba yangu. Niwekea ile ya wa Mombe. Ya Gakeri. Gani ya? Gakeri ile ya wa Mombe. Nikwambie mashabiki wote wa Inoro. Ndio mnikitonga kutoka pande ya Nero. Na wapea hai mtu wangu. Igwa sasa. Jamaa wacha. Jamaa wacha nawe. Asante sana baba yangu. Aya, good one. Igwa leo. Jamaa wacha. Tunasonga naye hadi tamati. Twakana. Aya, hali Inoro. Jomo. Baba yangu. Kwana atia? Njoroge wake huyo. Njoroge wake huyo ucio kweli. Baba itu. Ngenaga nĩ andũ tondũ maikaragia Jomo. Oneho. Ũngĩigua mathau matora mũhĩa-rĩ. Mũthuri ũngĩ mũrata wakwa mũno gwĩtwo Maceria Mũkũrinũ rĩ, no ndĩramũigua. Oneho. Na nĩ njũĩ Mĩrĩ wa Kanjanjara na Mĩrĩ wa Mũgarũ matirĩ tondũ mama eci. No marĩoka. Magũka kinya Mwangi wa Njogo-rĩ. Na wa Matũngũrũ-rĩ. Yes. Na Mwangi Ndawa acio othe kinya wa Kamanũ na wa Kũmenya-rĩ. Mũtumia ũngĩ ũrĩa hawĩtagwo Nancy wa Kabaru-rĩ. Oneho. Othe kinya mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mwangi wa Njogo arĩ hake ũĩ-inĩ. Mwangi wa Njogo na Macharia na Mwangi wa Njoroge na Wachira wa Njoroge-rĩ. Na arĩa andũ marĩ harĩa Nyamamithi manjĩraga ngũgeithie mũno matongoretio nĩ mayanti wĩtagwo Mangaitu wa Ngare wa Thenya. Ngũciamũkĩra ngenete. Na bamĩrĩ yake. Oneho. Na mũndũ ũgĩtwo Ithagaceri wa Rumagogo na Tito wa Cai nĩ njũĩ nĩarokera akarugĩre andũ cai. Mũthuri ũngĩ wĩtagwo Jane wa Gĩthĩga. Yes. Na Michael Ndegwa arĩ gũkũ Nyeri town na Luzo wa Twana. Oneho. Othe-rĩ. Nĩmere mokĩre tũikare mĩtambo-inĩ na Jomo. Na mabosco make. Na mabosco make nĩ njugire macio marĩtiarĩ nĩ mahete indo biũ. Ta mere atĩrĩrĩ. Jamaa wacha.
Washa. Yo la iwo kemera. Igua leu. Quería duria kule karoga jashi. Wa verero kawari. Kule Joaquim. Joaquim ni mere semo no magaidia mono. Jamo wacha. Na fala Paulo da mainire. Yes. Amweji pale jira gweri hamwe na fala cia gitwe na meta go fala maina na fala maino marigo uri manyira aigira kuri nendo kuigua go gethie muthuicio gwetwo Jomo akirire hega no kire mahinda mega na ndenda ni ri amkungi na Paulo go wake wao ini na kwaje ucio ena gicogo gitu ucio ena gicogo gitu ucio ena gicogo gia kuni ndaiguia ikwirira kama ono go kanyire doge agicogo thegi baba itu ni rukire mahinda mega gokana mabosi kama amiae waje bagi gogora mutibi yake wele wa kuina matoko male o mutibi yake tawo audeli wa muraga na moiru etawo rusu wa kanyari ri na chama ni etawo haru no agicohi oneho yo makoro male mitambo ini na magaire kemono. Thank you baba yangu. Thank you so much. Boss kunayo? Kwaranĩria we. Thank you daddy. Jamo wacho. Good one. Thank you. Gaishishi hadite wega ni thaa cigana? Ni thaa thita. Kaitu kiandika ni 37 na koko shagora tensishne kuina Inooro FM shuo tukinotana. Ni tako Jamo. Na Jamo. Ni Jamo anyadira. Jamo wacha. Aki wewe. Chege. Coño. Soso tumeone kaire tukarea. Takweraga ndathie kurora Nyeri. Kaire tuguthakara kumbwo wega. Nitugonoterea wandaragiria. Kuvaire riu gwakwa ni kanyanga. Torere ukienda guka mwena mwene. Nocaria ungi wa kung'ethagia nake. Ninyumite rigi iyo ndi muthuri. Koigagira safiru waine. Norere ukienda guka kuona movie. Demwe ndukiruto na gamfuti. Keinuka kuranunga kwa mahuti. Kuvaire riu gwakwa ni kanyanga. Norere ukienda guka kwena mwene. Nocaria ungi wa kung'ethagia nake. Ninyumite rigi iyo ndi muthuri. Jose Tonito Keitheria Jojo Kairetu Kaito Miaka mĩingĩ agakĩrugĩra na gũkũmagwo ngĩtia onda kathĩ no rĩu gwakwa ndĩrakũraihĩte ngĩingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio kuvaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. MC JC Keitheria Dayo Wadite Kiona soso akĩmatha gũgatuka ethete kinyangari agĩthuka atumia aratake na tatanduta magĩre nguo menywo ndanakunga kuvaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. Johnny Wafo
andi Beef Kenya Wira wira Makine gũra njokie guoko ingĩenda gũkinyia thaa ithatũ gũkũ no nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica kuba iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene ndocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri John Steve Jitra Isaac iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene ndocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri MC JC Keiweria Dayo Wadite Kiona soso akĩmatha gũgatuka ethete kinyangari ya gĩthuka atumia aratake na tatanduta magĩre nguo menywo ndanakunga kuba iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene ndocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Johnny wa Fortress Keiweria Itiniade Beef Kenya Wira wira Makine gũra njokie guoko ingĩenda gũkinyia thaa ithatũ gũkũ no nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica kuba iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene ndocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri John Steve Jitra Isaac Wewe Kiarie ndagĩtarĩ nĩwona kĩara kĩa njoki Dani Nel Doctor nĩwonete ngonyo mũrĩithi wa kwĩrũ Asante wega. Asante. Asante tu. Akibona mutamene go SP Shege. Anatia. Ari bura kirega muno rwitego. Gonyo. Asante wega. Dekare mirongo ina nigetha hitukitie thaa thita. Twina niĩ nawe mathaa mangĩ mathaa mangĩ oro mana aiya Jomo wacho good one na gĩcokie ngatho tondũ we this way of life is not gĩcokie ngatho tondũ we nĩ korwo ũtĩtwo matua maku ma gũkorwo atĩ tũgũtirithania nawe gĩcihanda wega thaa nĩ cia gũtigana ama bobo halo inoro ũrĩa kuo jambo nindi haha thĩinĩ nai no kũhorera tũgĩthikangagĩrĩria akĩrĩ nĩguo atakĩrĩ anga Jomo wacho haki ya Mungu acha Jomo wacho Jomo cheza chini haki cheza chini ukagira gĩbage kuma mĩcukie thengi baba itu ndakena na ngĩenditheria jesi ya nduthi ũtukũ mwega makĩmatha yes akĩrĩ nĩ hega
Sawa. Acha. Igwale. Muterere wena waroka. Igwale. Jomo acha. Aki wewe. Ebu. Jaza chini. Utaniwa. Legi baba itu. Jamaa wacha. Aki you. Ona sasa igwale. Mnataka kule kurutu Miru. Igwa aki igwale agakena. Ona sasa igwale. Jamaa wetu wacha. Aya basi digina tukalina na halo Inoro. Halo Inoro. Nini Solomon Kitonga kutoka Meru. Wacha. Jomo wacha. Ona sasa igwale. Jomo nayo wacha. Igwale. Igwale. Alafu. Shuka Mungu wangu. Shuka Mungu. Shuka Mungu wangu. Shuka Mungu wangu. Letaka mjandala tasangi wawawito. Inakuja sahi. Alafu tuseme shuka Mungu wangu. Shuka Mungu wangu. Jomo nayo wacha bwana. Jomo wacha. Jomo wacha. Igwale. Wanjera niogoka maito njoke ugire ithano nakeanga ng'ore amugendie kwa mukiro mware wa maito aria agogwa gacura metereire kuona uria ndatwire ikirego tukarire na ohoro. Acha wewe, acha hiyo. Haya bas. Halo Inoro. Halo. Jambo. Salama. Niko salama tena sana. Huyu anaitwa Tony wa Marefe. Aha, wa Marefe. Kumaha roiro Murera. Withayo. Ithayo muthuri. Gakena ukuigua. Ni nani ndi agikena muno. Aha. Asante. Jimmy wacha. Jomo wacha. Jomo wacha tu. Shuka Mungu baba. Shuka Mungu. Lageiterio ri. Ikario be Amurera. Aha. Hello. Neho. Asante sana. Asante. Nafurahia. Asante sana. Thank you baba yangu. Igwale. Ine. Shuka Mungu baba. Armanye, how are you doing? Ay, napenda Armanye tena sana. Mama Esi, haria hothe ukiri. Mugera gatho ciako umenye ni gutite buna makiria. Odo mwe na andu othe. Aria makiri mitambo-ini ya Inoro FM. Ini atabalira. Ya. Aracioria. Halo Inoro. Kumanya vira. Nie. Ocio Maiko Ndegwa aka waru. Eure. Ya neho. Twaranite nawe wega Yes. Tondu wambiriirie na kibosco kimwe kiria kinene. Oneho. Wacoka warigia na mabosco maingi. Rĩu na ithuĩ no ngĩgũthikĩrĩirie wega Gakena. Na maũndũ no maragĩthiĩ wega. Oneho. Na twĩhokete Ngai atĩ nĩwe ũgũtũtongoria. Yes. Mũtũrĩre-inĩ witũ wothe. Njoroge wa Kĩhuyo Macharia wa Mũkũrinũ na wa Kamanũ. Mũrĩithi Chemaru nĩ wa Ciana. Mwangi Njogo. Na Macĩ Karabu. Oneho.
na Simon Maina baba koi na mundu gwetwo ni ndiraiguira nginya Njoroge Mutetesi ni no ararahuka ine moki othe na haria YouTube ine o Michael Ndegwa thayo shuka Mungu baba na tutie na orugo kono maboss kono ndiraigua mange maremeke ndiwe kana maraigua renge iria irakuga radio-ini na mo makagamba woo thayo bye wewe lala sawa. Halinor, wacha tu jambo, wacha ngoja kidogo akiwe ugatukania muno. Thank you baba yangu. Guku ni gathugu muno wako muthai getwo Paul kana gacungiri akiri hega na ujukiririe riri yes ndia wa nyama haria gitwe Gatundu South na Jeremano wa taxi na wakanyabu derefane na waruki mesako mona waroiro na dothi agathugu tamere jomo tamere atiriri kahora jomo wacha na karaja wa mari haria kigumo ona kahora koja kidogo shuka Mungu baba shuka Mungu baba ajamo wacha akinjamo wewe jamo please jamo wacha shuka Mungu baba haya thathite kaitikire kari 50 ngakena mwana makiria mimi nakutambua tena sana mraja jamu koni hiyo ngoma ya nini ujagiishe gani hiyo ebu ya wacha Halinor kwa muno jomo thayo ni ndira ko bai ndi wakitikire ejwere kurigariro rerie jamu wacha udabri bajorerita kutoka watuka Nyeri mwana wanyu liko hanate boko thayo thayo mwingi na kuria tuteta wa oretirie Bosco kana Bosco cia kure udwega tamoke tamarehe na ujire no adwa ma tujabithia kuripa cia no vio bibetete tuteo asimeko da Bosco inyanya doare bore cia kurietera tekatiriri rehe ciaku cia kuri cio njega nĩcio kena gũkũ njĩtagwo tunda bajorete rita kuma tukakeninyĩrĩ tũkangeithĩria Joy nĩ thimũ yakwa ĩtaingĩraga rĩu ĩkatiriri rĩu ũhoro wa Joy tigana naguo piũ nĩ tambe twari ũhoro wa aya ũrĩa tũrĩkithie Bosco acio thengio mũno atuĩke atĩa nao nyinyi wanaume wote mũndũrũme nĩ gwĩkinya na ndikwaria mũno no ũkaihaha inyuĩ mwĩna mĩtugo ĩtahana ta ya mũndũ mĩtugo ya nyamũ ũguo mũreka tabia mbaya sana Bosco kama tao Bosco kura kabisa mwana munini wa muri yake shidwe kura kabisa na isitoshe inama kwenda wewe saitongi seji enda wewe
kwenda kura na Bosco. Haya. Ona huyo akilia. Ya. Wacha hiyo maneno. Wacha. Taragikirira. Taragikirira. Unalia nini? Unalia nini? Nyamaza. Nyamaza. Kai. Kira hata. Unalia nini wewe? Seje. Sonoka na ongeithie. Nyokwangega ukanjoria korwa nyokwangano cia marimu. Nyokwangega ukanjoria korwa nyokwangano cia marimu. Oye sonoka, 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 sonoka na ongeithie. Oye sonoka, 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 sonoka na ongeithie. Muthuri wa Maria kiwirunde naguo ndirakuoya kiugo ta muthuri na ndoigoguo ti mundu ndarume wa mwanake kane wa muiritu na ndoigoguo ti mundu ndarume wa mwanake kane wa muiritu. Oye sonoka, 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 sonoka na ongeithie. Oye sonoka, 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 sonoka na ongeithie.
Ngonyuaga ndaikia gĩthaka-inĩ, mũrata wa mũndũ arĩ bata. Ngonyuaga ndaikia gĩthaka-inĩ, mũrata wa mũndũ arĩ bata. Conoca, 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 conoca na oke ongeithie. Conoca, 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 conoca na oke ongeithie. Nyendete oruka bagayo. Gĩtũmi kĩa njuge tũgeithanie, nyendete oruka bagayo. Ngoina thayũ mũthĩ na rũciũ, oke na matukwanana. Ngoina thayũ mũthĩ na rũciũ, oke na matukwanana. Sonoka, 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 sonoka na oke ongeithie. Sonoka, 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 sonoka na oke ongeithie. Nyendete oruka bagayo. Gĩtũmi kĩa njuge tũgeithanie, nyendete oruka bagayo. Ngoina thayũ mũthĩ na rũciũ, oke na matukwanana. Ngoina thayũ mũthĩ na rũciũ, oke na matukwanana. Sonoka, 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 sonoka na oke ongeithie. Sonoka, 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 sonoka na oke ongeithie. Aha. Igwa sasa. Shifta. Sasa wewe, oya oya oya, peko oya oya. One, two, three. 1, 2, 3 kamata. Aya, ndivyo shito Maria kanagia mudo tuga show in between. Show in between namu nake rugaruga huko kaligwa riki mwanake. Orera, hiyo ni kionjo tunasonga nayo hadi tamati. Thank you. Ndibora tukinyire wega ni thacigona. Ni tha. Mugwanja ikatukia dakika ni ithano. Kugu sagurite ni cecide ku na ino FM YouTube no tana. Nita goja mwanya dira tabarani. Ya kora sholie tara sholie. Na nikena tukalia nawe. Igua reu. Acha wewe. Igua. Igua reu.
igua kau njomo wacho si wache mugwaje katukideka ni ithathatũ Jamozi wewe ni muse eskia acha dereti ni kukeroka lazima tukue na dereti murajira hai njamo kitego muri ki kuma nyeri oli aliburu ya Jessica Tutura deda na mkungi kinagavu oro ajiwa atende kule liko waru na gicoko gya kuno unegera we wa mkungi we dedan wa mkungi gamigira ko mbere wa Kanyajara jogi wake huyo, thank you. Iwa sasa njamo wacho Can you look at me? Haya basi, Abrahamu goja katukia dakika na inyanya nani mwenyewe kakena kialie naye oi wedo lakini sini yake mi guza ye jamaa one guy wai mwendo areke nyinoke diga kore mamia ingete ake ingana igoraga nemorothi omutumia oi mwendo areke nyinoke oi mwendo areke nyinoke wakoro ui wasuka tiga koinuka ona wainuka ngutigwo nao mahende makwa makiugaga mbu na ngoro yakwa igitumaga ui mwendo atiga koinuka ui mwendo atiga koinuka ugathie ui ngutigwo nao akibeba tiga akiwacha siende wai mwendo areke nyinoke mami wito ndendaga ithero mami wito anatangare atukunyaga gitoromaga woi mwendo areke nyinoke woi mwendo areke nyinoke ui wasuka ona wainuka mwendo wakwa ninongurira ndire maithori mathakame mwendo wa ndiga ninguguruka ui mwendo atiga koinuka ui mwendo atiga koinuka ndukadige naye ho asa abotige ndugathie oka wai mwendo areke nyinoke tarora wone orenda rumiro tarora wone orenda kunyiro rĩrĩa twathiĩte nawe naivasha woi mwendo areke nyinoke woi mwendo areke nyinoke
niĩ wacuka nĩ ngũkũhikia ngũracĩrie ngũgurarĩrie nĩkĩo ndĩroigo tige kũinũka njohi na ngoima kaba ngaruta ũi mwendwa tiga kũinũka ũi mwendwa tiga kũinũka abo tige ũndige na heho ĩno aca ningĩ ti ũguo horera tiga ndũgathiĩ. Mami witũ nĩ mũhiũ mũno, mami witũ nĩ mũhonoki, nyendaga icera ritũ na nake, ona ndendaga magĩtũgeithia ũi mwendwa reke nyinũke, ũi mwendwa reke nyinũke. Mami wanyu onarĩ mũrũthi ũmũkunyaga ũkĩmũrũmaga githĩ onake ndarĩ mũirĩtu wena gathoni kai mũimire kũ ũi mwendwa tiga kũinũka ũi mwendwa tiga kũinũka. Oka oka matatũ cingĩthira gũtirĩ. Gathoni witũ nĩ mũremire akunyanirio na kĩrũmani, warora ciande cihũire irema magũrũ make maihũire irema nĩkĩo kĩraga irinda iraya ũi mwendwa reke nyinũke ũi mwendwa reke nyinũke. Ndũgathiĩ ndũgathiĩ. I swear. Okiambiriria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine, nĩkĩo ndigagwo gĩkĩ kĩgiaga andũ amwe tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna, tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Nĩ ngari nene we wonaga ũrĩ nayo, kana nyũmba ũkona ũrĩ na nene, kana nĩ mbia we wonaga ũrĩ na nyingĩ, nginya ũkona tarĩ we mwene thi, nginya ũkona tarĩ we mwene thi. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. I swear. Gatogi kũrĩ moigaga o nĩ athaka kũrĩ arĩa angĩ, metaga arĩa angĩ mũka wa kweru, ona ũthakare no caine kũrĩ thahabu, mũthũ wa andũ kamenya kũrani, mũthũ wa andũ kamenya kũrani. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Kũrĩ mombiro marĩ na wathe wa mwĩrĩ nĩguo Ngai egocithagie nao, nawe ombiro na ciĩga ciothe cia mwĩrĩ gatũra wĩũraga gĩthũri, gatũra wĩũraga gĩthũri. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Niĩ mwĩciragia ũrĩa
bata kuri aria angi ni munoga ki aria angi akiri tiga iku aria angi gitango ungienda gutu rathina uri na thayo na wirute guikarania na ndu ni wega kuhe yaga andu aria angi gitio wenyihianga yaga kwambararia wenyihianga yaga kwambararia gutire mundu wombirwo arĩ special na gutire utari wothe wake nyemwiciragia uria bata kuri aria angi ni munogagia aria angi akiri tiga iku aria angi gitango yekanjeidie ndaga mundu randia mutwe ngoro wina mbeca icio ni ciaku njugago mundu aikare na ngoma ciake na gutire mundu itagiria na gutire mundu itagiria gutire mundu wombirwo arĩ special na gutire utari wothe wake nyemwiciragia uria bata kuri aria angi ni munogagia aria angi akiri tiga iku aria angi gitango
Mike yoko ambendi ya mukuyuni makibinda thie gwaciari asuci ae kama oerutha metekera tuhikanie na suci ae suci koki kele tukamukamba suci koki tutwane neiwenesa torathimone aciari asuci mucie kwao katheani twoe yutani turorete ogatanga twatoraga iguago ng'ano ciakaire tu suci koki athia kone ningonga njaimuthire ae suci koki kele tukamukamba suci koki tutwane neiwenesa twathimanacia imasuci makwao katheani twose yutani tukucie ogatanga mwitwatinda aiwa ndeto ciakele tu suci koki tuthia mwone nikanangaza imuthelele ae suci koki kele tukamukamba suci koki tutwane neiwenesa Nitafarira ya shuria Jomwanya hirana konsko Ogwatiga gwetigera okijiro ryo fakete ona koro no kuhenia ihenia tuiganire Naina isiaku na toko dikwenda ne umukanio ore orenda itiga kure rurimi Naina
ciaku na toko toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende kaende kaende sana nĩkũhete mweke mwega ũnjĩre ũrĩa wothe ũrenda no nyambe kũhe mũkana indũkahe cia wendo harĩa nginyĩtio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete ikuona atĩ ndĩ muoyo nainai ciaku na toko toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũre rũrĩmĩ nainai ciaku na toko toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende kaende kaende sana Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa wewe All right. Thank you. Thank you so much. Santa wega. Eyo dere tito. Oh, na wani wajamu. Ate. Thank you so much. Na shidi musia kwa iragthi na mbere ukigira very fast oyemwe kwa emwe cikaingira mundu ranjira jemu niki dereti igirire dereti jemu imeka sana igwa leo igwa sasa Jamaa wacha na usiwache Fraja jamu jamulirangana good umuthi ukiri muthenya ni muthenya wa a Sunday edition ya jabai ha ila jamu ni mama ni dereti daisi sini ho dereti ni mama dina ndogo na mutumia wene amwira ate what amani digo kigabai Dudocio okay wina ndogo na mutumia wene aya mundu uyu tumuhe ritwa tabujo ithi mwemwe halo Inoro Hello jambo yes adimu yako moda David tu thank you so much asante baba yangu Igwa sasa jamaa wacho ate mudo gwitu tumuhe Tigacho viaza tigacho litwala gedogo tumuhe gedogo tumuhe John Wito halo Inoro jambo hello how are you doing uikaririe dereti niguo twetereire iyo guku ni gathuguko muthai mwena wa Githunguri
Yeto Paul kana gacubi na tukwendete muno tuhuthagĩria. Aigua rĩu. Igwe koja kidogo. Jamo wacho. Uraigua atia? Kahora. Wewe. Aboti. Aboti tihati. Tageria duothe ya kwa thoko gwitu. Asante sana baba yangu. Na dede tusaidie muno. Iyo dede. Sawa. Now, jaba ino tukumita Jamo tumite titi. Tumite titi. Titi vitole. Arajira ena ndugu na mutumia wene. Few. Na ndugu ne matu we. No murume wa muhikio mukorogo nake doe. Titi vitole ni tuite matua make makugate ni gutigana ndugu eno. Nona ke mutumia uyu muhiki uyu riu uyu tumute sisi o sisi augite yuraga ikiyaga liragutiga we titi sikuachi nimo ndi muhikue bali sikuachi wewe eure mwanake ena dilemma kana ena kindu gitagwo egwika atia na ndugu yo ni jikarangu we. Jamo ta kucheka usije sorry. Ndu muhiki ni wa urenda kada eno few. Nona ke titi witaroga jamo ni maendreda hani rutu kiate ndamwira ni wega tuke thini wa tafadhali ya Racoria. Mumwire ora egwika titi witu egwika titi witu nake sisi ni muhikiri titi ni mudrume sisi ni muhiki sisi augete na zikuachi aki wewe kwa nini okay anyway tumuze theater tusaidia aje jamaa wetu. Hai Jamo. Uo demu ni. Kedika kweta. Hai Jamo ambia titi. Chomoke akiadaga. Aende wapi? Adhieko. Na demu amesema ni yeye. Na demu ameoleka. Haya, thank you so much Maina baba. Ate Jamo, hiyo dereti sichagi. Kwa nini? Niki wacha maneno yako bwana. Ni shodho. Shuka Mungu baba. Hai Jamo jitako. Bwana Muriuki, thank you so much Muriuki. Dela Mukungi. Ati mmesema titi wetu ni yeka na makosa. Ni yeka na makosa kweli. Na sisi wetu. Sisi. Okay, titi kuna makosa. Kweda muhiki. Na ke sisi akieda aja hapa.
So tufanye namna gani? Tukiate nä tå twarane ikinya gwe kinya tabarä-inä ya Racuria na Jomo wa Nyabira. Wambatä irĩma-inĩ ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM ceceni hakuhĩ nawe. Niwo ibere kaire tugaka kawakige ndugatome hore mburoko mahindia oetoka nitia matotare wanyona ndamenyore andanare mira wedodia rutasune oya igapere monyedi oi onyianyi ya madhifindi tutwarane ndukareke mabiste makwa marogerendia ona kava dutesia maitho mahindia Inoro sheshire umawa enagia nekene onyenda noriandere jitotaga kuria ratakoa leungomera twekanate mahindia libone thogarure bao perindia rutasune oya igapere monyedi onyianyi madhifindi tutwarane ndukareke mabiste makwa marogerendia ona kava dutesia maitho mahindia uhire ungothie kwira mamiate mahindia noriandera muhete huku ni uraika kaweri roate ni wainaina wa bidiko idere akohete refuti ukimathoko rutasure oya igapere monyedi oi onyianyi ya madhifindi tutwarane ndukareke mabiste makwa marogerendia ona kava dutesia maitho mahindia Yesia maitho Uhitarikana harare wana olithia kwe mamia tukorete riko turi nawe uhenereire kurugera mikorogo mututhirete tukogerera wangima rutasure oya igapere monyedi oi onyianyi ya madhifindi tutwarane ndukareke mabiste makwa marogerendia ona kava dutesia maitho mahindia waigua Kid Race producer wakwa woma uiko tangeri ngunitha pere mamenya maria wananjirira mega mahindia taririkana ndare hwagose hamite ndakogoreire karidaka mabiriri rutasure oya igapere monyedi oi onyianyi ya madhifindi tutwarane ndukareke mabiste makwa marogerendia ona kava dutesia maitho mahindia eniribone thacia maitho mwendwa wakwa pere ririkana kawega ka mwana gwikira ririkana makamukimwa tukimeire warire na wahonokio hero kiinukia tutasure oya igapere monyedi oi
Rũnyihanyihie mathibindi tũtwarane ndũkareke mamĩste makwa marũgĩre ndia ona ngava ndutece maitho maĩndia injinia Mũgo yenie ũiririkana tũtanendana nawe pere Igua leo. Igua sasa. Sorry. Poleni basi. Si nimesema pole. Hata mimi sijui hii imeenda wapi. Good. Tuigire thini wa daletite otukuma umuthi jabeno ire tukeke ekwate ena ndugu na mutumia wene imagine dikoda gotua cira njugete ni uru kane wega no arajira amwendete ta bomu tijali mutumia ati mutumia wendete chario ta nyama. So jamaa anajiuliza afanye namna gani? Tuongee kwa njia ya simu. Halo Inoro. Halo. Uzo pitawaji ya mtigi. Yes. Gigira direct email. Igira. Gwenda kwira mwanake ucio atiriri aya nikoraga mutumia ni muhiku nena muthuri no ni arakeneriria ena kunja mutumia ucio serious tondu riri angĩkorwo Jomo wakinya gwaku ri uthiaga ndwambaga kuharĩrĩria kĩhiko gĩaku ũtukũ ndwambaga gũkĩharĩrĩria atiriri uthi atia aya kudu mwa mundu na mutumia ro dufati ati guthie atone mwakinya hwaini uthie muthiite mechini na mutumia waku no nginya harĩrĩrie kahora mugicoka gukinya guthie mechini atiriri mechi tũrĩthiaga atia ndio aya guthiaga atiriri kuri mundu uthiaga wĩkĩrĩte ku twakana nona kuri mundu uthiaga wĩkĩrĩte ku wanyita no ni kuri wambagĩrĩria rĩrĩ no anine ndagĩka ta 20 ũguo matarĩ marakinya harĩa atĩ nĩ arĩa keki mambĩte kũnyitana ũguo kahora makahutania kahora nginya magakinya nĩ mathimeti-inĩ makinya mũkimo-inĩ rĩu no ũkore mũthuri ũcio okaga rĩngĩ akera mũtumia wake niĩ ndĩ mũnogu ndikũhota nona no mũtumia athiĩ na hau nja anyitwo nĩ ũcio rĩ ũgakora nĩ arona hau ona nĩho aiganĩire Ngai nĩkĩ araiga ndangĩtiga mwanake ũcio serious ĩni rĩu ngwĩre ũndũ ũmwe njĩra baba na haha itũ rĩ he mwanake wanyitanire no mũtumia akĩenda mwanake na mwanake nona mũtumia nĩ mũhiku nĩ agathiĩte kĩra nginya mwanake ngũkũ akamũrehera mwanake arĩe serious ĩni agathiĩtira mwanake ngũkũ akamũrehera karĩ mwanake nyagani ũyũ nake tondũ rĩrĩ ĩni ngũkũ akareherwo akarĩa no ũrĩa kwĩragwo mũtumia nĩ aheagwo mbeca nĩ mũndũrũme rĩu mũtumia ũcio nĩ aheaga mũndũrũme ũcio mbia ona rĩu no ũguo shuka Mungu baba tondũ akoiga atĩrĩrĩ hau nĩho araiganĩra na nĩho arona hamwagĩrĩire gũkĩra kũrĩa gwake mũciĩ atĩrĩrĩ koguo mwanake ũyũ rĩ eke atĩa tũmwĩre atĩa ũyũ KK witũ
Nige muyaterere. Yagatigane na muhiki ucio. Aterere kai muti yagatigane nake. Mutimia wene. Bora kire egwikari. Mutimia ndagokage hawe mwanake nyumba. Kai wava. Magathiaga kundu kuraihu. Marĩkie maũndũ mao mothe magacoka mũndũ agakĩthiĩ gwake. Kai. Eni. Yagi brother. Asante sana baba yangu. Ate wa. Shuka Mungu baba. Shuka tukuone. Mwanake ndagatigana na muhiki uyu. Mwanake ndagatigana na mutumio. Keke ndagatigana na mutumio wene. Athina mbere na ukida keki iyo. Woni waku ni uriko? Thimo cio cio. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Bas. Hey, mũndũ aiguaga kayũria ati what ati ndakagerie gutigana muhiki ucio usijaribu. Ololo, shuka Mungu baba. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Halo Inoro. Hello. Jambo. Poa. Uko aje? Mwaka ya jarai. Tuma udana teithia mwanake ucio. Ndarenda kwina ihenya. Rĩu gwĩra mwanake ucio korwo nĩ araigua ndarenda gũikara thĩ-rĩ. Ndagatigane nake. Ongorwo ndarenda kũigua, ongorwo nĩ kũigua arenda nĩ arenda gũkua na ihenya-rĩ. Ndakae gũtigana nake. Ũguo. Tondũ nĩkĩ kũngĩthiĩ? Mutumia wene. Onake akĩrĩ mũthũku mũtwe. Mutumia wene ndathi agacaria arĩa matarĩ kana agacarie kana ahikanie. Eni. No mutumia akĩrĩ ũrauga nĩ amwendete mũno. Nĩ akĩate nĩ agerio ũrĩa kũmũtiga nĩ atia kwenererio. Akĩrĩ gĩkuũ areterwo. To no akue? Eni haya. Na njĩra ĩrĩkũ? Arĩ gĩkorererwo. Rĩu angĩkorerwo angĩka atĩa rĩrĩa akanyitũkio mũthuri wa mutumia ũcio ĩrĩ ta ũkũragwo akoragwo. Eni nĩ ehere. Haya basi mutumia tumwĩre atĩ pio ngonda gũkua na ihenya. Mutumia tumwĩre atĩ mutumia ũyũ onake ndatigane na muthuri wene kĩrĩa ndatigane na mwanake. Ongo nĩ araigua ndaraiganwo nĩ muthuri wake. Ongo ndaiganwo nĩ muthuri wake-rĩ. Yoimerie. Akagana ena kũhunjia. Salale. Mahinda mega. Thank you. Kai, wanya ni murakaru. Ngemo. Alo Inoro. Shuka Mungu wangu. Shuka Mungu tukuone. Sawa mwanaketoka kutoka Meru. Sasa unaona huyo jamaa? Baba anashunguliwa na kifo tu. Ati? Hiyo ni kama jeneza inamuita bwana. Gai. Wallahi vipi ya mtu wangu? Na mautamtam. Na anasema anampenda ile yote. Baba hiyo ni jeneza, hiyo ni kama jeneza inamuita.
Na sisi mudemu amesema ila pande sio reli ikinye demo na vuza lakini mudemu na ile pio na si mudemu anasema anampenda asitie hapana hiyo ni kama jeneza mkoro ni kama jeneza walaye hawahi mwambie kama hataki kufa haraka akanyange naende kabiri si wanawake ni wengi mkoro kabiri mwambie kama hataki kufa haraka asitie baba igwa leo acha hiyo ikuwa sasa njamo acha wewe Alinoro Jambo Oi muthuri we mwega Ndi thayo Ni thayo ni muthuri uretagwo Karanja wa Uba muthuri wakuire papasi one ucio etagwo Karanja wa Uba Karanja yes kugota mutumia ucio uma hau mbere mwanake ucio ri yes ni guthaka arathaka naki no kwambia kuoya mutumia wa murateni amwendete ri uguo we areciria ati we kono wake woyetwo oguo ndaiga mutumia ucio na muthuri ucio we raiga ucio ni ithanduku riramwethetha na ndethie kuraihu ni ekumarwo mwira tia na ndethota icio na kuria kiuria ta kiu atiriri wenda guthi na mbere ni agithii iriri juria muhiki no rareka na chari iyo muhiki ati handu arokira maisha-ini na mautamu amwende ni ende muthuri we na mautamu are mwaumirie agethe mundu ngenda kuragithia mwanake ucio kai niguo ndu mageta kuwa gathuria thuri ucio gitimutumia ruregete na mwanake na uhiki-ini tondu arume no makingagirwo ati anga ciathire cia ikurukire arume ona kipindi kikiuma oro kuu mekwaragia uhoro wa arume kaya arume mathiaga na kuma iki mathiaga gukora na arume athe giti atumia andu madressage mutumia na muthuri kire equally tondu kinya gukuri ndi makuaga ni aganu muno atiriri atumia ndi marutaga rujingi mainukagia tondu urutaga wira uriko we wa Uba ndirakwira atiriri juria kama torako kama inukia kwao haraka riu ni atumia kana athuri atumia kamuruta kondo rumo kora bivu imeta maroji nguma hanyukite ukasaga kona kuria ingira ni maucio ni mutumia responsible ni mutumia ena gwake mana nikiru mundu enda guteithia bururi aka address andu acio yarumia izeri atumia ruginya ni maracogotha arume nona no ndungiaria we enda guteithia ruriri aka address andu acio mari weri nona mwanake to ucio ni mutumia uregete nake kurega nake na muthuri nake era muthuri ucio nake ri enda wega atiga na mutumia ucio egukuro maitho na mutumia ucio guthii gwithie murume na mathina mbere na maisha maheni kotha menya karugano kaderira we mundu akuro maitho niguo acokire kumenya ni gwathuka urimo kai mwire kire tuetie kuria umwire akakonia arenda wega atiga na aca guthaitha na woi ni ingi muno kuwe ni wonaga maundu ni ni kwasa uzia equally andu ngiuga mumwaga nukira uri ungi ni mutumia mulika ni muthuri no koro ari muri ni mutumia kana muthuri niĩ ngimundu ratetera no mundu akarora maisha make haria mari akoita mwanake tocio akaumiria gutiri horo wa korwo ni mutumia wa mundu ucio tumetwo ni ngoma nyarirwo urendwo ni mutumia wa mundu ni mutumia wene nikiarona kiaga he mutumia wa mundu shuka Mungu baba nikiarona shuka kathi kakaiwe kagweka na ke desperate atia shuka ngiye mu yitu kumarathia kwita mejaga magenda nginya athuri mamai no akeniguo ni akaethi ku mutumia wa mundu tigakurakara jawi ndikirakara wajo no ni kurigo ndiga gwa tiriri ici ni mundu wirigitwo iri tukumenya iki muno ona kurie ne ugire atumia mugwanja makenyitagira mundu rumi umwe tondu atumia ni aiki riu mundu kaba mutumia ni agite muthuri arenyitira mwanake ucio riu muthuri ni mutumia ni advantage aratiki tondu we no age ukorwe na mundu ni sawa basi shuka
Shuka Mungu. Shuka Mungu. Usaidie watu wako. Shuka Mungu. Thank you bwana Jomo. Shuka. Legi karaja. Kwa Mungu anashuka kukuletea mwenza wako. Na kwa sema siwezi tena kuinuliwa. Ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Oh Baba shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Oh Jehova Rafa shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Ili zetu zimefika mwisho Baba shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Kai wako. Shuka tukuone Mungu Baba. Ate what? Halo Inoro. Halo. Jambo. Jambo sana. Ereti ongomete na jirani ne. Ndamenyire. Tokana ya papa ito. Leure. Tukiatia. Huko ni gathugu mwena wa Komothai. Getwa Paul kana gacubire. Yes. Uguga atiriri. Na wa days kora tuka mundu oya kuda yake hari kwenda tini ndo igire ni akure. Aya moyo no kudiko na mundu ina mahitia. Gya mutumi hoyo. Asha dai na mahitia. Ni mundu mwe Demo otire ho wa berere. Yes. Wa bere otire jaba ya moyo omwe. Na mutumi hoyo ri. No nikuri miera ya jabainya. Ria tiri ugo nugo kuri. Ya. Mutire jaba ya moyo omwe. Mwera naguo. Ugo mwera ri. Itago wali kwenda. Nikiona ga imwe ne atengerie kora. Oye kinya hadi ikahorera karoga na igetara jamba. Ugo ri. Une hafuda yake kule kwa tokole kimurume wa mutumia ucio darapa fomu kiraja bene abe. Upafomu ati dianyita. Dia atiriri. Ndi mundu ni mundu. Ige yaba mutumia uyo uri. Darapa fomu ega taja bere na mutumia no endete kade eno muthuri wa. Akona hadu ha mutigeri. Amuhingirie akamuhingiria no to akahingia maundu make mwena uyu ungi na ndenda gutiga uyu umuhikie koroni weri koroni weri utaraba fomu ri no wende kuhingirio na hauja bora ndikamenye. Hello ndugithura we uringiro gugegewa nani hakwa gwiciria nene hakwa gwiciria perform hakwa gwiciria no mundu wakwa ri ndapa kumukira uri arenda. Shuka Mungu Baba. Mundu yafuda yake hari kwenda tukenagio nene ndire. Shuka Mungu Baba. Thank you baba yangu. Ukashuka Mungu Baba. Shuka Mungu Baba. Takashuka. What should I night that Shuka Mungu Baba. Ucio ndari na thina ati enda gongera bwana nisijue gai Jehova comment nazo mutaniwa hai noro ya jambo ya fine nikona ni mundu cio ndavutagia ruthingo ruria rungi atedu ndavutagia ruthingo ruria rungi kai gwithingo cihutagio eni kwä ruthingo ruria ruvutagio aya aje nikuonania ndoi guthinja nguku Jehova ati ndoi guthinja nguku ndoi guthinja so thina ni muhiki kana ni mutumia kana ni mundurume nise muthe ni wena thina
Eni. Maheni. Ega. Serious? Gacohi bidu ni ajira wani wake ndira menya ni uriku na ni gukora kinekeria woni wake kahinda gatakiri co. Halo Inoro. Jambo. Jambo. Horo waku. Ndi thayo. Na ni ndi thayo. Awo jiri wa Karanja. Yes. Ndathikiriria ndere tino oi. Hello. Yes. Hello. Hello mara support horo ucio. Wamwe gocio ta wa mu. Niguo. Ikoroni wao. Oh. Rĩu atiriri. Ikoroni mutumia wao ri. Wao atia. Mũthuri wako mũthai. Na ũngĩuma hau mbere. Yes. Mara support atĩ mwanake ũyũ ri. Athiĩ na mbere na gũikara na mũhiki ũyũ. Yes. Number 1 nĩ mũtumia wene. Ihoro wa ma. Nĩ ma. Mũndũ wa gwetha atĩrĩrĩ. Rĩu augĩte atumia mũgwanja harĩ mũndũ ũmwe ũmwe nĩguo. No tu atumia ene. Ndona madam ũcio nĩ angenia mũno tondũ nĩ uga atĩrĩ ũyũ mũndũ rĩ. Nĩ gĩkua retha. Oya. Akona umezere karwimbo kaina gwote mutumia wene tigana nake rĩ. Gari gara kaigĩtwo no. Tugetha orore. Nĩ ũgetha. Yes. No rĩu haha rĩ mwanake ũyũ nĩ kũra ũrĩte. Ona ti mũthuri. Kana ti horo wa ma. Nĩguo kũrĩ. Nĩ kũra ũrĩte. Ũguo rĩ nĩetha mũtumia wake. Na mũtumia ũyũ wene atigane na mũndũ na mwanake ũrĩkũ. Amwe cigo ta wa mũru. Nĩguo. Na ti horo wa ma. Nĩguo gũthiaga. Pamethera karwimbo kau kaina gwaka mũtumia wene tigana nake ũngĩkona agĩkwenda nĩ gĩkuũ ũraikia ndahi. Haya basi, thank you so much baba yangu. Asante. Amendake na wewe. Shuka Mungu baba. Shuka tukuone. Haya basi, simi. Hello Inoro. Hello. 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 Yes, jambo. Yes, ni kutoka. Yes. Mwana kita ni mahikia. Ndo mahikia ni kutumia. Mutumia ndio urondereria mwana Kristo ni kujitari mwe. Amehame ena mudhuri. Aya Haya basi. Ndio kwa mutumia ena gari na mudhuri wake ndamuri ili ifuata. So thina ni mutumia. Haya basi. No le dikitegia mwana Kristo. Ndakaya gũthiĩ kũrutĩra kawĩra kau kũrĩrwa mũthuri wene. Tondũ gũthiaga atĩa? Tondũ angĩkorererwo kũu. Nĩngatigire kũgũrũka na so no arute kawĩra kau? No ti kũu? Amenyere gũthiĩ ũrĩrĩ wene. Kai. Amenyerere mũno. So mathiĩ kũ? Haya sawa, thank you dadi yangu. Nĩ thaa 8 kaitũkĩndeka nĩ 5 mũka wa mũndũ rwĩmbo rwa gathĩ wa Njeri ndina gacohi bitu gacohi Jomo. Yes. Nyero ona mũndũ agĩthiĩ kũnyita akahang gwĩtagwo kũhagi. Transformer. Nĩguo mwanake ũyũ areka. Kai. Ucio gathĩ wa Njeri Nyambura tiga kũnyita moko ndarĩ gwaku ndagũbara wega niĩ ndirono ana singo ana gũkorwo yagĩikara na mamuruki Herometi-inĩ yake nyũmba na ndũrĩ nduthi ona ndamĩrora wege no ndĩhana nduthi kĩndũ itendaga no itherũ na mũka wa mũndũ na onoka gĩkuũ kiugo mũka wa mũndũ wa mũcoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ gũthiĩ
no tukuona kaba gukire njira-ini wa mucoka tondu niguo moriaga mundu kwa muhiki tene tene ndikarara ringi. Mr. Mugambi urio fancite utawala bypass igua ikinyata college ndari ndugu na uni aikaraga githura ikuria 45 rimwe na rimwe nindamurihagira nyumba iria hetwo runi na rimwe mbeca cikaga akahacuna kona mbeca akariha nyumba kindu itendaga no itheru na muka wa mundu na nahonoka gikuo kiugo muka wa mundu wa mucoka tondu niguo moriaga mundu uthie no tukuona kaba gukire njira-ini wa mucoka tondu niguo moriaga mundu wa muhiki tene tene ndikarara ringi. Tukionana ni ahurukangite githurai warora tumaica twake nyumba twario twega githia rina sponsor ya muigaga wega kuma kahawa KDF mubaruya no ni atumitwo mishoni mwena wa Isiolo kindu itendaga no itheru na muka wa mundu na nahonoka gikuo kiugo muka wa mundu wa mucoka tondu niguo moriaga mundu muthie no tukuona kaba gukire njira-ini wa mucoka tondu niguo moriaga mundu wa muhiki tene tene ndikarara ringi. Gwake kama kawaida gitugira kagukongerea na ngigwa wega urukite na kanyathana mutiguoko wina yunia chikarire tukiona katuni ngigwa mundu aikia safi murango kuma nanja kindu itendaga no itheru na muka wa mundu na nahonoka gikuo kiugo muka wa mundu wa mucoka tondu niguo moriaga mundu uthie no tukuona kaba gukire njira-ini wa mucoka tondu niguo moriaga mundu wa muhiki tene tene ndikarara ringi. Toni wa Waihenya akidaugaga miji ngai akihingura roko na safi kuma nanja warora macuku iguria neta cia gucongo kiyukira yunia kimugutha kiringika githie kumutha kirunga uhingirwa nanda ageragia kuingira ndiithe mutungini kindu itendaga no itheru na muka wa mundu na nahonoka gikuo kiugo muka wa mundu wa mucoka tondu niguo moriaga mundu uthie no tukuona kaba gukire njira-ini wa mucoka tondu niguo moriaga mundu wa muhiki tene tene ndikarara ringi. Ahanaga muraika wa ngoma kana ngomendu ahurire arota ya kindu gigukua gitaruranga kinyathana tishati yakwa haria ndoneire kamwe kegiruga kiuma nja nathire Kenyatta maguru kuithenui thainyanya cio tukunia na mugoroki kindu itendaga no itheru na muka wa mundu na nahonoka gikuo kiugo muka wa mundu wa mucoka tondu niguo moriaga mundu uthie no tukuona kaba gukire njira-ini wa mucoka tondu niguo moriaga mundu tene tene kwa muhiki ndikarara ringi. Ona twikira bung'ang'a wa njeri ni muira ingithugutha kana nyue na muka wa mundu koguo nyambura tiga kunjira ndare guku uthie na ndumona kaba gukire njira-ini ndingirara guku na ni kaba ngoka rucio kindu itendaga no itheru na muka wa mundu na nahonoka gikuo kiugo muka wa mundu wa mucoka tondu niguo moriaga mundu
ona Kimu kana Sasha Rama akwa na wakuire ithakaga nao ona rĩrĩa ngũina dance cheza chakacha na wathe wa jeri mugithie haya wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe ũcio Simon arũanie nĩ ndutaga aruta mũthenya na ũtukũ rĩrĩa mũcara waingĩra nduaga tarĩ thĩra thama gĩcicaria aiki ndionaga no tarĩo makoira ta mbura itarĩ njĩtagwo kĩmũndũ no ndĩnacio nĩ switi na mbĩmbĩ na nĩkĩo ndoiga nĩkũhonoka igane na hiki nĩkũhonoka igane na njohi ũiye niĩ nĩkũhonoka igane na hiki nĩkũhonoka ige mĩtukuru asare yũkũmĩtiga ĩno gĩkuĩte kwarĩ na igongona mũtabani akiuga ngeithanie ndokĩra andũ makĩinama nĩmoĩ niĩ no gũtuũka kanua gaka niĩ nditumagia nĩnyemenye kanua monjore gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkaga njĩtagwo oigi ũrĩa ũteragwo na nĩkĩo ndoiga nĩkũhonoka igage mũcene nĩkũhonoka ige meme ũiye niĩ nĩkũhonoka ige kanua kaingĩ nĩkũhonoka ige meme ũcio Simon mũrata wakwa kĩrathimo akĩgũra gakari na gĩaka ũndũ ũcio niĩ mandũ angenirie era andũ ahoyaga ngoma atĩ kwao ngĩcera ũtukũ wĩnyau igambaga ũtukũ ukawe ũrĩa wamatigire yũkũrũ nĩwe ũmarĩaga na nĩkĩo ndoiga nĩkũhonoka igane na ũiru nĩkũhonoka ige gĩcabanio ũiye niĩ nĩkũhonoka igage kanitha nĩkũhonoka ona niĩ ndathimwo ũnjio marĩ guoya gĩcagi gĩtagwo Kaguarũ mbũragia macira gwa thibũ ndĩherirwo ndanyitwo na ndirũ gekĩrwo taĩri na njinwo maitũ atũraga na inegene akĩũria kaciarire mbũciũri akaraturire njũgũma aranjĩre gatĩmĩra kanua na nokĩo ndoiga nĩkũhonoka igane na ũici
Ikuonoka iyo maramari oye nie ikuonoka nikuangia metugo ikuonoka aciari makene haya oye nie ikuonoka igane na iki ikuonoka igane na joyi ikuonoka igae musene ikuonoka igemepe oye ikuonoka igane na oiru ikuonoka igage kanitha ikuonoka igio maramari oye ikuonoka igemeturukuru ikuonoka igage sabanio ikuonoka onanie davimo Papichulo Osio Saimo Asal Yokana mohudiale Okana motugateli Baina Kiston Asat Masalia wadimo Dono kwa Hey, hey. Na vile kama vikadu vi. Ona koka onoke. Pape. Pap. Pap. Pape chulo. Thank you so much Nico Honoka. Ribura kama no ramuro kutu Pape chulo. Rotukinde wegada inyanya. Kaitikideka na iko mina. You want to start making profits from trading but don't know where to begin? With so many strategies out there. Igwa sasa. Igwa le. We. Igwa gotukana. Igwa dukano. Ay, bas. Igwa le. Igwa sasa. Akinjomo. Jamo please. Jamo wacho. Akiyu. Inyanya ikaitikia deka ni 20. Tuatiganin tuko tukihonoka. Shesheni hakuwe nawe. Bas. Noho. Tina dereti itu yatko mode. Tina dereti yatko mode. Dereti yatko mode ya keke.